Tũkire kuiga Ngai ũcio nĩ mũnene. Ona wainũka ũmũthĩ, to kĩrĩa ũkũinũka nakĩo, ndũkagerie kũgweta atĩ he kĩndũ niĩ ngũheire. Uge, Jesu Kristo nĩ arandũmanĩire na nĩkĩo ndakorwo hana ũguo. Tondũ niĩ ndingĩhota gũcenjeria, ndingĩhota kũheana kĩndũ tondũ ndirĩ. Andũ amwe arĩa maheaga mĩtu ĩno na maheaga indo iria ingĩ rĩ, niĩ ona ndimoĩ na ndirĩ ndagomana nao. Ndirĩ ndatũngana nao na ndimoĩ. Ingĩkĩgana ndĩgane nĩ tondũ wa kĩ? Koguo ngumo na ũgoci icokerere Ngai ũcio ũcenjagia mũndũ maũndũ marĩa mangĩ mothe. No he kaũndũ kamwe thomete thĩinĩ wa ũtũũro. Kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha. Ka package gaka arĩa tũkũhe nĩ arĩa tũrandĩkĩte marĩtwa mao. Hau nĩ twaiguithania? Angĩkorwo nĩ ũrandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ ũkũheo ga package gaka. Ga package gaka kena mũtu wa ngano, kena mũtu wa ngima, kena maguta ma kũruga mũtu ũcio, hena mũcere, hena cukari na hena thabuni. Gaka ũguo karũgamĩte ũguo nĩ 1000 gaka kanyitĩte ũguo. Hello, ũhoro waku, Merry Christmas. Rĩtwa yakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, na ithuĩ tũkwĩraga angĩkorwo wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gwaka, no ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgũteithĩrĩrie gwaka, tũkũhe mbeca na tũcoke tũgwakĩre. Ũrĩa tũbataraga gwĩka nĩ atĩ we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70%, ũhingũre account na ithuĩ, no wambĩrĩrie oro gũ save oro pole pole na tũcoke tũgwakĩre, we ũrĩhage nginyagia mĩaka 7. Ũngĩrũthĩrĩria gũkũ tũrĩ, nĩ andũ tũrakĩra amwe a customers aitũ haha twĩna mĩeri ta ĩtatũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ, twĩ thikũ ya 94 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ, na nĩ ũkuona haha tũraka makĩria ya nyũmba 200 iria tũrathiĩ na mbere na gwaka, na tũrambĩrĩirie just the other day. O nawe no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku na nyũmba yaku angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe. Tũhũrĩre ithuĩ kana ũke kwa Promito nĩgetha tũhote kũnyitanĩra nawe. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ ũngĩenda, ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte cira na nĩ ũkwenda kũgĩa na nyũmba, please ĩtĩkĩra gũtwarĩria o ta ũrĩa tũkoretwo tũgũtarĩria matukũ macio mangĩ mothe. Thimũ citũ nĩ 0729 506 506, 0729 506 506, twarĩrie na nĩgetha tuĩke a kũnyitanĩra. Tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega mahinda-inĩ maya. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Customers aitũ, project, kuma kũrĩ project managers aitũ, architects aitũ, QSs aitũ, engineers aitũ, andũ othe arĩa tũrutaga nao, tũrakwendithĩria mwaka mwega, tũrakwendithĩria thigũkũ njega. Ngai akũrathime na agwĩke wega arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao. Asanteni sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja, karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũcerete mwena wa Kĩmende kũrĩa mũtabania wa tabarĩra ĩno wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, twĩ kwao mũciĩ. Tũkĩte kũhingia maũndũ merĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhe andũ thigũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ akoretwo akiuga nĩ akwenda kũheana thigũkũ kũrĩ andũ arĩa mareranĩirwo nao na itũra rĩao, na nĩ ũkuona gũkũ ũrĩa macokanĩrĩirie andũ aingĩ mũno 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 arĩa ma contributire gũtũma matuĩke mũndũ take noguo ahana, na ũmwe wao nĩ mamu wao ũyũ ũikarĩte hamwe na ithuĩ. Na ũndũ wa kerĩ nĩ tũkĩte gũkũ tondũ nĩ ndĩraugire kĩa hinya no nginyagia tũhingũrĩre Ona nyũmba ĩrĩa araikara ti njega. No nginyagia tũhingũrĩre mamu wao account. Tũtingĩtuĩka mwanake ũyũ arakĩra andũ na gũkũ manyũmba tũgũthiaga na gũkũ akonanagia manyũmba ma andũ arĩa angĩ, ĩ gũkũ nĩ kũrakwo nĩ Promito, gũkũ nĩ kũrakwo nĩ Promito, nawe mamu wao ndarĩ akĩrwo. Rĩu nĩ tũkĩte nĩgetha nake mamu wao twambĩrĩrie mwako wake, na nĩ tũkũmũhingũrĩra account yake mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa tũtaragĩria. Tũmũhingũrĩre account yake na tũmwambĩrĩrie nginyagia kũmũcĩvĩra mbeca nĩgetha nyũmba yake yambĩrĩrie oro na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Nake Ngũgĩ wa Karanja ambĩrĩrie kũmwĩkĩrĩra deposit ĩrĩa tugaga ya 30% nĩgetha agĩe na nyũmba. Na nĩ ũkuona tũkĩmũria ciũria icio ciothe. Maitũ, ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Karibu sana tabarĩra-inĩ onakorwo tũkĩte gwaku. Nĩ warekereirio. Nĩ mũtiganĩrie. Nĩ warekereirio nĩ mũrũguo. Tũmũrehete kĩ? Nĩguo nake araiga ĩĩ. Ingĩra kiuga aca. Nĩ ngũrekereirie. Ĩĩ. Ũrenda njuge atĩa mũru? Karĩ ũrĩa ũraiga ithe ti uge. Ndiakĩnjĩre kana ngũkiuga ĩĩ. Akorwo mũrekere, akorwo mũrekererie, uga ĩĩ wĩ mũrekererie. Nyũmba ĩno. Rĩu rĩ, thengiũ mũno. Mwanake ũyũ waku rĩ, nĩ mwana wa kaigana gwaku? Nĩ mwana wa gatano. Nĩ mwana wa gatano. Ũmarereirie oro gũkũ mwena ũyũ wa Kĩmende. Akũririe ahana atĩa? Akũrire arĩ o mwega. Akorirwo e mũigua. Akorirwo e mwathĩki. Ndangĩakararirie. Na nĩ athomete, ngamũthomithia, agakinya hau akinyĩte. E mũnini nĩwonaga tarĩ mũndũ ũngĩkorwo na gokora ka mũthemba ũguo? Nĩ mwagianire mũno? Aca. Ũndũ ũrĩa arĩ naguo nĩ ũngai arĩ naguo. Tondũ nĩendete kuma kanitha ambĩrĩirie ekana kinyagia ihinda rĩrĩ. Ũguo oka gũkũgia arĩ mũgima. Ona ndarĩ angia. No kwĩna mũciari ugaga mwana wake nĩ mũru. Ndarĩ angia. Rĩu ona nĩ hĩndĩ anjigĩte, ona nĩwe ũnjigĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ ndarĩ angia. Ũraigua atĩa atĩ ũmũthĩ nĩ okĩte kũhe andũ thigũkũ, andũ arĩa mamũreririe, andũ arĩa metanĩtio nake, ũngiuga atĩa, ũraigua atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wothe? Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ tondũ ona arĩa maraiguaga Ngũgĩ wa Karanja ekũrĩa gwa Kameme, akaigua Ngũgĩ wa Karanja nĩ arakanĩra, ũmũthĩ nĩ metĩkia na mekĩra ũira, mwega nĩguo ekaga. Thank you very much. Rĩu ndĩ kaũndũ ndĩrenda tũhingie maitũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũkaheane thigũkũ kũrĩa. Nĩ ndĩramwĩrire kĩa hinya atĩ tondũ nĩ akĩirie andũ aingĩ mũno na nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ndamwĩra no nginyagia twakĩre mũkuru tondũ ndangĩgĩtuĩka tũrathiĩ kũhingũra nyũmba cia andũ arĩa angĩ. Na iria ingĩ nĩwe ũthiaga nginyagia kwĩranĩra cia Promito kũrĩa irĩ. Akonania gũkũ nĩ tũraka, gũkũ kũngĩ nĩ tũraka, gũkũ kũngĩ nĩ tũraka. Gũcoke gũtuĩke nyũmba icio ciothe tũrakĩra andũ arĩa angĩ. Nawe mamu wao ndamwakĩire. Rĩu nĩgetha ndauga no nginyagia tũkũhingũrĩre account ũmũthĩ kĩa hinya, kĩa hinya kĩa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrenda gũkuonania ũrĩa tũhingũraga account nĩgetha tũgũkũhingũrĩra haha online oro rĩu, atĩ tuonanie nĩ kaũndũ ũngĩhingũrĩra ũrĩ o haha nĩgetha tũkuonie ũrĩa ũngĩtuĩka mũmemba. Rĩu nĩgetha we ũgĩe na account yaku kwa Promito. Ũguo kuma Kwa Promito. Promito. Katiguo. Mami rĩ, mami ndarĩ athiĩ kĩrathi, ona natharĩ ndathire. Haiya. Na ngĩonaga akĩaria rĩrĩa tũmwĩtĩte magongona-inĩ We nĩ akaria wega, aragia, atwaranĩte. no ndarĩ athiĩ nginya Niĩ natharĩ. ndekire ũguo ĩ, maitũ arĩ na wathe. Ndangĩahotire ona gũtũthomithia, Ehe. no gũtũcarĩria gĩa kũrĩa rĩ, nĩ atũcarĩria na tũgĩkũra twĩna mwĩrĩ wĩna ũgi, Wĩna ũgima. Wĩna ũgima. Na rĩu tondũ nĩ nyonaga ũkĩheo mbeca nĩ Ngũgĩ wa mwanake ũyũ waku rĩ, na ũgatara wamenyeire kũ gũtara mbeca? Mbeca itihĩtagia. Ona ũngĩ na ciro wake, atingĩrekia. Atingĩrekia. Ona ũkĩmũtũmĩra wage cia ũtaraikia cia kũruta. Ũguo mbeca itibataraga kĩrathi? Ira, no ũgĩe waga kũgĩa ũgĩ wa kwandĩka, no ũgĩe ũgĩ wa mũtwe. Ĩni. O ĩ tondũ nĩ nyonaga ũgĩtara nginyagia mbeca. Ũguo we ndũrĩ waingĩra kĩrathi ona mũthenya ona ũmwe? Aca, niĩ ndirĩ ndatonya ona natharĩ. Ona natharĩ? Ona natharĩ. Niĩ ona kũmenya kwandĩka rĩtwa rĩakwa Mĩrĩ kana Wambui, ndamenyire nĩ gĩkĩ kĩa ngumbarũ. Gĩkĩ gĩthomagwo nĩ andũ agima. Ĩĩ. Nĩkĩo Gĩtagwo ngumbarũ. Ngumbarũ ĩyo. Ngumbarũ. Nĩkĩo wĩrutĩte Na nakĩo? ndĩrutĩire ndĩ kwa mũthuri. Na ũkamenya? Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhingũrĩra Hingũrĩra mũndũ wa ngumbarũ. Account. Ya Promito rĩu muoyaga andũ a ngumbarũ. Ĩĩ, andũ othe. Ndĩrenda gũkũhingũrĩra account haha. Ĩĩ. Rĩu ngũkũria ciũria cigana ũna, o ndakũria ũkanjĩra hau nĩ rĩrĩkũ rĩu. Njĩra marĩtwa maku mothe. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbui Karanja. O ta ũrĩa tũkwĩraga by the way no wĩhingũrĩre nginyagia ona account-inĩ, no ũthiĩ website-inĩ itũ, no ũthiĩ ũkore hau. Ndahingũra website ĩyo na ndakora harĩa form ũihũragia account, na tũkũihũrĩria oro haha online, na twandĩke maũndũ mothe, na twandĩke nginyagia wĩra ũrĩa ũrenda, nyũmba ĩrĩa tũrenda gũgwakĩra. Haya, reke ngũhingũrĩre oro rĩu form-inĩ ĩ haha ũguo. Ũguo ũrona to nginyagia atĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũkuonana physically, no ũthiĩ nginyagia website-inĩ itũ na ũtuĩke wa kwĩhingũrĩra account yaku. Rĩu ndĩrenda kuoya details cia mamu wa Ngũgĩ wa Karanja nĩgetha tũmũhingũrĩre account yake, agĩe na account onake akĩgĩe nyũmba ta andũ arĩa angĩ. Arĩkĩonaga igĩka. Ngagĩtĩĩa. Ĩĩ. Ngakiuga nĩ ndaciarire. Ĩĩ, ĩĩ, karĩa rĩtwa rĩngĩ nĩ? Njĩtagwo Mary. Mary. Wambui Karanja. Wambui Karanja. Karanja. Ĩĩ. Thank you. Namba yaku ya kĩbandĩ? Namba yake ya kĩbandĩ ndangĩhota gũthoma no nĩngũthomeire. Ĩĩ. Namba yake nĩ 30 30 70 70 008 0 0 8. 8. Ĩĩ. 30 70 0 0 8. Thank you. 30, sorry, 30 72 0 0 8. 30. Wa ngumbarũ. Kayo, kayo no, no ũratũthomera rĩ. 30 72 0 0 8. 0 0 8. Thank you. Haya, nĩ tume hau twandĩke, ũkwenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa? Rĩu nguga atĩa niĩ? Ũrenda ya rumu cigana? Nĩ njuge atĩrĩrĩ, ya rumu inya ĩ. Ya rumu inya. Ũndũ mũno mũke ĩ. Ĩĩ. Na mwĩikie raha. Ĩĩ. Ũkuona thĩna mũno. No igue ĩrĩa arenda. Agekĩrwo ya rumu inya. Ya rumu inya. Eiki. Kana mũrona igĩrĩ nĩ njega. Nĩyo tũkwandĩka, twandĩka haha ũguo tũkũmwakĩra nyũmba ya rumu inya. Ĩĩ. Tũkũmwakĩra ya interlocking. Ĩĩ, interlocking. Interlocking, ya mũthemba wa interlocking. Mahiga marĩa maraka kĩrĩu, marĩa mega mũno. Interlocking blocks. Haya, tucoke tuge atiriri, no ũngĩhokera maũndũ maku no ũyũ. No ũyũ kĩhinganda. O ũyũ nĩwe wĩna maũndũ mothe. Nĩ agaya arĩa akũrũ. Nĩ makanwo. Nĩ maka. Ndimakanĩte no akwa. Ĩĩ. Na haya ndamwandĩka nĩwe next of kin. Next of kin haha harĩa nĩ mũthuri mũrekere wehia wake nĩ Jesu. Ĩĩ, tũti hau nĩ tũkũmenya baadaye. Etagwo Francis. Ndũthire waganu. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo mũthiaga kũruta wĩra mũkamba gũtheka. Akaranja. Haya, namba ciake cia thimũ he handũ cihũragio. Ciakwa? Ĩĩ. Yakwa nĩ 0710 Ehe. 281 281 552. 552. Ĩĩ. Rĩu tondũ maitũ ndarĩ email tũkwandĩka yaku. Ĩĩ. Tũkũmĩkĩra ĩrĩkũ? Karanja F. Karanja F. 31. 31. At gmail. Aigua andũ akĩmende at gmail. Dot com. Dot com. Maũndũ marĩa makwenda gũtũhahũra. Rĩu arĩa athomu a ngumbarũ. Ĩĩ. Namba yaku maitũ ya thimũ nĩ ũmĩoĩ na kĩongo? Ũrĩa nĩ mũnene ũyũ. 0725. 0725. 980. 980. 785. 785. Twamĩkĩra ũguo. Haya, rĩu twĩna details iria tũngĩbatara. Icio ingĩ rĩu no kũhũra ngũhũra mbica cia kĩbandĩ gĩaku, nĩgetha ndĩcitũme haha. Rĩu twĩna discount mweri-inĩ ũyũ wa December. Twĩna discount atĩ No mũndũ mũtarie discount nĩ kĩ? Ĩĩ, twĩna discount ya rĩrĩ. Nĩ aranyita maitũ. Discount nĩ kĩ? Hatarĩ kĩndũ gĩa kuongererwo. Exactly. Mathe nĩ aranyita maũndũ. Nĩguo, Mathe nĩ aranyita. Augire handũ hegiĩ mbeca ona ndarabatara thukuru. Ndarĩ thukuru. Rĩu nĩ tũgũkũhe discount ya ciringi 100,000. Project ĩrĩa tũgũkuoera. Rĩu ta rĩu nyũmba ĩyo yaku rĩ, nĩ tuge wona yatarwo tondũ nĩ kwambĩrĩria gũtarwo rĩ, na nĩ tũgwĩka nginyagia ground breaking o ũmũthĩ tondũ nĩkĩo ndĩrehete. Buda nĩ erwo atũrehagĩre matoko ĩrĩa ya gwĩka ĩra Buda tũrehere matoko ĩrĩa ya gwĩka ground breaking. Nĩ tũrenda gwĩka ground breaking ya mũkũrũ. Ĩĩ. Nĩ tũgũkũhe akorwo nyũmba ĩgũka mirioni 2 kana ĩgũka mirioni 3 100,000 kũrĩhĩrwo nĩ Nĩkĩo yũke 2. Akĩnjia, akĩnjiarire. Ĩĩ, tũgũgwĩkĩrĩra tũgwĩkĩra discount ya 100,000 rĩrĩ ya 100,000 nĩgetha kanyũmba kau gacorwo na twambĩrĩrie rũgendo rũu nĩgetha onawe wĩgĩre nĩgetha ona andũ arĩa matakĩirie aciari na merute to to arahinyĩrĩria no wanjakĩire na nĩ thengiũ ĩĩ kegĩthũrĩte ningĩ ũgĩcenjerie ĩngĩ kwĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kuongererwo ĩĩ ithuĩ ona andũ amũrerire mũhunjia atĩrĩrĩ mũndũ etagwo mũndũ nĩ gũcia nĩ gũciara ũngĩkorwo ũtarĩ na mwana rĩ ũngĩgĩtwo mũndũ nake ĩĩ ndũngĩtwo rĩu nĩ akũrĩha ciringi 30,000 oro rĩu nĩgetha wone nginyagia akaunti nĩ yahingũka na ĩtuĩke personal rĩu ndũmenyage twĩna akaunti ya mũndũ ũretwo Mary Wambui wa Karanja nĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩ ho na namba yake ya kĩbandĩ nĩ ndoya wega nĩ 3 0 7 2 0 0 8 namba yaku ya thimũ nĩ ndamĩkĩra nĩ 0 7 2 5 9 8 0 7 8 5 nyũmba ĩrĩa arenda nĩ ya rumu 4 na nĩ twandĩka next of kin ti ũngĩ nĩ mũriũ Francis Ngugi wa Karanja na namba yake ya kĩbandĩ ĩrĩ hau na nĩ twekĩra nginyagia email yake tondũ nĩwe ũrĩkũrũgamagĩrĩra nĩgetha agoka nginyagia kũrora ũrĩa tũreka. Nĩwe guardian. Ĩĩ nĩwe guardian. Hey! Nĩndaria ũru. Wauga ndwathiĩte cukuru kweri? Guardian nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mũndũ. We Mathe nĩaramenya maũndũ maya. Nĩ ndikĩrĩ guardian wake. Ehe, rĩu tũtithiaga prophet yake ground breaking. Rĩu rĩ twĩna nginyagia mũtungatĩri ũmũthĩ na prophet arĩ gũkũ na nĩwe ũgũtũhoera nĩgetha twĩke ground breaking ya harĩa mũthingi ũgoka kwenjwo nĩgetha rĩu nyũmba ĩthiĩ ĩgacorwo ĩrĩkĩrĩre wega na yũke yambĩrĩrie gwĩka atĩa ya interlocking. Ĩĩ ngũkĩire nginyagia na andũ arĩa mekũ naigua ĩretwo yake ya interlocking. Interlocking. Ĩĩ na niĩ nduĩke mbureci waku. Ĩĩ so thank you mũno mwĩroreri tũrenda gũthiĩ rĩu gwĩka ground breaking nĩgetha twambĩrĩrie gwakĩra mamu wa Karanja nĩguo tũmwĩtaga no rĩu Karanja original Nĩ mwene mũtumia ũyũ. Nĩ sweet yakwa. Exactly. Nĩ sweet. Ĩĩ, nĩ thahabu. Ĩĩ, nĩ thahabu. Na nĩ akuire ũcio. Ũngĩenda mũtumia Ĩno yaraigire atĩ mũthuri ũcio tũrarĩ gũthika atĩ kawaida mũhikĩire nĩgetha one mũgũnda. Angĩkorwo ndũrenda mũndũ e haha, tũgwĩte baba. Atĩ nĩangĩronire, Wĩtagwo- atĩ nĩangĩronire wĩtagwo mũgũnda ta thikĩrĩria. Atĩrĩrĩ, njũrie kĩũria. Ĩĩ, ũria tu. Mũnjokerie. Mwakagĩra mũndũ nginya kariko. Ĩĩ, nginyagia Gegwakwo kariko. thĩinĩ wa nyũmba Gegwakwo ĩyo. thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. One nĩ hĩndĩ mwanjiga starehe. Ĩĩ, gegwakwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ĩgũthiĩ ĩcorwo wega nĩ ataaramu aitũ, ĩthiĩ ĩcorwo wega. Rĩu nĩ niĩ account manager waku. Nĩ niĩ rĩu ũrĩũragia maũndũ mothe ĩrakwo atĩa, nĩ niĩ account manager waku. Nake ũyũ nĩwe guardian. Nake ũyũ nĩwe guardian, nĩwe wandĩkwo arĩ guardian mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ nĩgetha nginyagia tũmwĩre thogora ĩgũka kĩ na kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu twambĩrĩrie ũmũthĩ tũkĩte site visit twamenyithania na ground breaking nĩgetha maũndũ mothe Na nĩ tũnyitithanie. wega mwĩrori witũ etĩkĩre gũtwara na ithuĩ tondũ tũkũmũtwara process ya ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha amenye Promito arĩa makĩrutaga wĩra. Exactly. Ĩĩ. Waigua metagwo Promito. Promito. Ĩĩ, Promito. Promito. Ũyũ nĩ wĩtagwo atĩa? Ndingĩririkana no ndirikanirie. Kagoni. He, he, he. Nĩwe ndatigire rĩrĩ. Nĩ ũkũririkana nyũmba ĩrĩa twahingũraga. Ĩĩ. Nĩ ũkũririkana? Ĩĩ. Ah, rĩrĩa werirwo oigire atĩrĩ okorwo andũ matikũinũka mũtemerwo njĩra haha okorwo mũtikũinũka ngũtunya ũrĩa kĩrĩa ndĩnengere ũtarĩ nakĩo. Nĩ kũrĩa twaheanaga Ũyũ mũtu na akĩnjĩra kũrĩa atĩrĩ, kũrĩa kwaheanagwo kinya ng'ombe. Ah, okay, Nĩũkũririkana? okay. Na kwarĩ o mweri 23. Kwarĩ o mweri 23. Na ũmũthĩ no to ũmũthĩ. Imagine the same same kwarĩ o mũthenya Ũyũ tũrĩ. akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. reke ngũinũkie mami ndũkoragĩrwo nĩ andũ a gũkũ magĩthara na mũtu. Ĩĩ. Nĩ araririkana hĩndĩ twathiĩte, mamu wa Karanja nĩ araririkana hĩndĩ twathiĩte CSR ya kũhinga mwaka, tũgĩthiĩ kũheana thigũkũ, na ũmũthĩ nĩkĩo tũraheanĩra thigũkũ oro gũkũ kũrĩ mweri 23 ĩta njĩra ya kũthiĩ tũrĩkĩrĩirie mwaka. Rĩu nĩ tũkwenda twarane na ithuĩ, rĩu tũrenda gũthiĩ gwĩka harĩa ground breaking, na mũndũ ũgwĩtwo Prophet nĩ akinyĩte e gũkũ, nĩwe ũkũrathima tĩri na arathime mwako. Nĩ tugaga nĩ wega kwambĩrĩria na mwathani ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, tondũ mwako naguo ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra oro nawe angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgĩra mwako waku, no ũke kwa Promito. Ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gũgwakĩra na tũtirenda ũkorwo wĩna mbeca ciothe, tũrenda wethe gĩcunjĩ gĩa 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% ũrĩhage o pore pore. Angĩkorwo nĩ mũciari ũrenda gwakĩra, kana nĩ nyũmba yaku ũrenda gwaka ya gũikara, kana nĩ nyũmba cia gũkomborithia, kana nĩ kũiriga ũrenda kũiriga kĩainĩ gĩaku, please wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Namba citũ cia thimũ nĩ njũĩ nĩ mũciũĩ no no gũcokera nĩ 0729 506 506, 0729 506 506. Nĩ njũĩ nĩ muonete kũrĩa kũngĩ tũrakĩra andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno mũno mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka oro ũguo. Na kahinda-inĩ gaka no tũrathiĩ na mbere na kũmwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Rĩu mwĩroreri witũ, torĩa tũgũkũmenyithĩtie hau mbere, rĩu nĩ tũrenda gwĩka ground breaking na nĩ twagĩa mũgeni Mũthũngũ mũirũ. Mũthũngũ mũirũ, prophet we mwenyewe. Tũkwenda mũndũ Ndikwenda gũnjambia na Christmas niĩ. Tũkwenda mũndũ maguta make. Maguta make tũmatambũrĩte. Nĩwe gwĩka ground breaking. Customer witũ arĩ haha. E harĩa. Mamu wa Ngũgĩ wa Karanja. Guardian wake haha. Na akĩrĩ na guardian wake arĩ haha. Na nĩ matuonia haha nĩho mekwenda twake nyũmba. Harĩ nyũmba akĩirwo haha nĩ mwanake ũyũ mbere. No rĩu nĩ arenda ningĩ gũthiĩ na mbere akĩ-improvaga. Na nĩ auga nĩ akwenda tũmwakĩre nyũmba ya interlocking. But for the sake of the history nĩ wega andũ mamenye atĩ nyũmba ya mahiga ya mbere gwakwo thĩinĩ wa family itũ nĩ hĩndĩ tũrenda kũmĩambia. Nĩ hĩndĩ ĩrenda kwambĩrĩria. Rĩu aganga na arĩa maigaga tũtigathiĩ kũnene. Rĩu nĩkĩo tũrenda gwĩ request mũndũ ũgwĩtwo Prophet atwĩkĩre ground breaking, atũrathimĩre tĩri ũyũ, atũrathimĩre wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo haha. Mamu wa Ngũgĩ nĩ ahingũra account mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo nĩ atuĩka member wa kũrĩa kwa Promito, na rĩu tũreka ground breaking nĩgetha tũthiĩ tũmũharĩrĩrie 30% ciake. Mũriũ arĩ na mbeca, Guardian ena mbeca, ena mbeca nyingĩ mũno. Ona bahasha ya Prophet nĩ ndona akuĩte. Kaĩ arenda bahasha? Ndingĩ break tũhũ. Ndĩrakiumomora magongona nduga nĩyo nyũmba ya mbere ya ihiga. Ya mbere ihiga. So tũkwenda kũ request Prophet oerere kuma hau nĩgetha atwenjere mũthingi na atũrathimĩre tĩri ũcio, na nĩgetha na mamu wa Ngũgĩ nĩ auga we ekwenda yake ĩkorwo ĩ pitch roof. O ta ũrĩa tũmwĩraga nĩ tũmũrangagia ũkwenda ĩkorwo ĩhana atĩa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karanja no kũrĩha arĩrĩhaga o pole pole o pole pole, handũ ha gweterera rĩrĩa mbeca ciothe igakinyanĩra atĩ nĩgetha atuĩke nĩ akĩra mamu wao. Rĩu arĩithio oro akũrĩithio oro kĩndũ kĩnini kũu kũngĩ arĩhage o pole pole. Noguo nĩguo tũkwĩraga tũngĩhota gũgwĩkĩra arĩ atĩ onawe no ũtuonie mũgũnda waku nĩgetha twambĩrĩrie gũgwakĩra na njĩra ya mũthemba ũcio. Mũgũnda ũcio waku nĩguo ũtuĩkaga security, nĩguo collateral yaku ya kũrũgamĩrĩra. Prophet, Yes. karibu sana. Tũtindĩke kuma hau. Nena ciugo ũkĩgweta. Mũgambo. Nĩ kũreka nduta irakwa. Rita. Thank you so much, Mr. CEO, Mr. Kagoni, for the support and tondu wa guki kiambĩrĩria kĩoneki gĩkĩ tondũ kĩambĩrĩria nĩkĩo gĩ bata mũno tondũ ngũgĩ no kwa nenda no rĩu Ngai nĩ arekire ũrangithie magũrũ gũkũ nĩgetha kĩoneki kĩu kĩambĩrĩrie. Thank you even Ngugi for that kĩoneki kĩu gĩa gwakĩra mamu wanyu. Nĩ ũhoere nyone mbia. Mbeca wĩ nacio. Ndirĩ ndĩragĩa. Kĩrĩa Ngai ĩka no gũkuongerera gũkuongerera. O, nginya kĩhe mbia. Tondũ rĩu nĩwona Ngai nĩ agĩkũrathimĩte. Ĩkwenda kũrĩha rũni na mbeca cigana nĩgetha mũhunjie aigue. Tũgwĩka mathabu. Ningĩ mũndũ wĩna ndero ndangĩaga mbia. So anyway, thank you so much. Mamu wa Ngugi, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ. Nĩ njũĩ kwĩna mĩario ya nario andũ manauga. Ona tĩri nĩ ũrĩ maroho. Kũrĩ tĩri ũgiragia andũ mathereme. No rĩu tondũ Ngai nĩ ambĩrĩria kĩoneki gĩkĩ na Ngai arekire ngorwo kũ nĩgetha njarie ciugo. Nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo ngwenda tũhoe nĩgetha tũkĩ break the land. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũka mbere yaku mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ we nĩwe Oriba na Omega. Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu tũka mbere yaku mwathani nĩ tondũ wa mũciĩ wa nyina wa Ngugi mũthamaki mwega. No korwo manenda gwaka mwathani kwagĩa na iremithia iria irũgamaga mbere Jehova Ngai. Na rĩu mwathani kĩndĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ mwathani atĩ nyũmba ĩno nĩ kwambĩrĩria na nĩ kũrĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kĩrathimo nĩ tondũ wa mwaka mũthamaki wa thamaki ndĩgakwama nyũmba ĩno mũthamaki. Mbeca iria mũndũ akaga agakinya handũ akaremwo agakwama Jehova Ngai nyũmba ĩno ndĩgakwama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakiria maroho ma mĩhĩrĩga iruka na ndĩra andũ arĩa manarũgama makauga na makeka Jehova Ngai nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũgambo ũmwe Jehova Ngai atĩ nĩ wambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ na Ngai wa matu-inĩ ta ũrĩa Mika augire nĩ njũĩ nĩ ngũrathimwo tondũ gwakwa nĩ gũtonyithĩtie magũrũ mũndũ wa Ngai toguo twarangithia magũrũ thĩinĩ wa tĩri mũthamaki mwega tũrĩa werire Joshua kũrĩa akarangithia magũrũ akegwatĩra mũthamaki twahoya atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria na nĩ ĩgũthiĩ na ihenya mũno ta ũrĩa kwahoteka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ nĩ tũĩ nĩ tũkamĩhingũra na ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho ndahoya irathimo cia mbeca mĩrango ya mbeca yohoke nĩ tondũ wa Ngugi na mũndũ wothe ũngĩenda gũ-support kĩoneki gĩkĩ mũthamaki mwega nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩu Ngai tondũ nĩ wĩkaga maũndũ mega mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmambararia mũthamaki gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria atĩ ona famĩlĩ nĩ mekwanjia gwaka manyũmba ma gũkomborithia ona manyũmba ma ihiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ngĩ break radio ĩno mũthamaki mwega nĩ atĩ Jehova Ngai mĩario yothe ya nario nĩ arĩa me muoyo kana arĩa makuĩte kana arĩa maneka maũndũ magongona moru tondũ wa tĩri Jehova Ngai nĩ atĩ nĩ ũkũrathima tĩri ũyũ ndaũrathima na ndaria kĩrathimo tondũ wa tĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kona gũcokia ngatho. Amen. Tũkũbreakĩra haha ũguo. Okay. Nĩ ndungata ti ũkĩambĩrĩria na maguta. Rĩu rĩ maku ti ma gũkĩrathima maitũ ti ma gũkaranga karati. Ndĩra njibia ratua rĩu we nĩwe rĩu we nĩwe wĩkuo rĩu. Ndahoya Ngai agũtue, ndahoya tu Ngai agũtue mũhunjia nĩgetha ũnyarire ũrĩa ũnyariraga. Nĩ twa break the land thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Mũthingi wambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Simba ũrĩa wa Simba Nyandarua. Ndĩreirwo Nyandarua tawe niĩ. Ĩndi. Ĩndi. Beautiful. Thank you. Rĩu no ũcio ũngĩ. Nĩ customer client we mwene. Ũcimbe o hanini. Ũcimbe o hanini. Ũndũ wa maũndũ Na no twarithio hau mbere. Oho. Oho. Ĩĩ. Arĩa managũthekera rĩu nĩ megũconoka. Rĩu nĩ wamaka atĩ nĩ mũthingi nĩ wambĩrĩria. Ũrĩiguaga atĩa? Mũno ndanahoya nako nĩ kĩoneki. Ĩĩ. Hallelujah. Ĩĩ. Onirio rĩ. Na nĩ waciambĩrĩirie. Nĩ guardian rĩu. Ĩrĩa atige kũnyarara anabii. Ndonaga Igita mahiga. No nĩ ambĩrĩirie. Thank you. Ĩĩ nĩ oete na ihiga. Kĩrĩkanĩro gĩtiahingire. Nĩ kĩahingire. Rĩu ona gĩkũhinga gĩtirahongerera. Nĩguo. Ũcio nĩwe Ngai. Nĩguo. Andũ angĩ muona na mathuti TV-inĩ. Wamwĩire kĩa kinya gũkũ ũyũ. Ũyũ, eh tiga kagoni ũyũ. Thank you. Thank you very much. Nĩ twamaka kwambĩrĩria mwako ũyũ wa wa nyũmba ĩno tũgwaka ya interlocking pitch roof na thank you mũno mũno Prophet Thank you. nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũtĩa Ĩĩ. na nĩ twakĩgĩa customer acio na rĩu nĩ tũgũtwarana na rũgendo rũrũ wĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nawe ũngĩkorwo ũrĩ hau na nĩ ũkwenda gwakĩra mũciari nĩ ũkwenda gwaka nyũmba yaku kana nĩ ũkwenda kũiriga gwaku kana nĩ ũkwenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia please ĩtĩkĩra gũtwarĩria thimũ citũ no iria tũkwĩraga 0729 506 506 0729 506 506 wethe 30% na ithuĩ tũgũteithia na 70% na tũkũhe nginyagia mĩaka mũgwanja ya kũrĩhaga mbeca icio asanteni sana ngai amũrathime na amwĩke wega rekei rĩu tũingĩre igongona rĩa kũheana thigũkũ ya mwaka ũyũ wa 2023. Thank you. Asante. Nĩ tondũ wa andũ arĩa matanjũĩ nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Jesu Kristo na niĩ twĩ ndũgũ nene mũno nĩ tondũ wa kũhonokia. Ona ngorwo ndĩngĩgĩitwo ndĩho. I mean ndubia, ndĩraria ũhoro wa ndubia, ndĩraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ tondũ wa mwathani kũnjiguĩra tha na kũhonokia ndĩ mwanake mũnini ũguo. Na nĩ njugaga tiga nĩ kũhonoka ndingĩkinyĩte hau ndĩ. Nĩ Ngai ũnginyithĩtie hau ndĩ. Nĩ ngwenda kũmũthathaiya mũno. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ hetwo kawĩra kanini ndutaga kũrĩa gwa Kameme mũthenya wa Sunday ũtukũ. Thabara ĩtagwo kwĩbanga yambagĩrĩria thaa inya cia ũtukũ ĩkarĩkia thaa thita cia ũtukũ. Nĩ mwĩroragĩra kwĩbanga mũkaiga mwana wanyu nĩ agũrũkire no wega. Na gũkũ nĩkuo gwitũ mwĩroreri nĩ tondũ wa ũguo kũrĩ ndathiĩ gwa Kameme ndĩ ndacokire tũgĩbanga maũndũ mũndũ abangaga. Mũndũ wĩna thimũ ĩtagwo smartphone, kĩndũ gĩtagwo smartphone nyina gĩcũĩ tũiga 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 smartphone, tũiga smartphone uga geria ndũkanaigue ũndũ nĩ mũritũ. Support. The support. Haya, mũndũ wĩna thimũ ya smartphone oya guoko igũrũ angĩkorwo wĩna thimũ ya smartphone. Mũndũ wĩna thimũ ya smartphone, mũndũ nĩ ahingũraga TV yake kuo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa TV ĩyo, nĩ ũgũkora kĩndũ gĩtagwo smartphone, wandĩke TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Kũu nĩ ũgũkora kũndũ kũu ũguo. Ndaiga ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube. Nyina Gathũi nĩ ndĩrorĩtie ũhoro waku. Tũiga YouTube na Gathũi. Geria ndũkanaigue ũndũ nĩ mũritũ. Tũiga YouTube cũcũ. Tũiga YouTube. YouTube. Ate YouTube. YouTube. Nyũtũ. Ti nyũtũ. Ũcio araigua nyũtũ. Hey! Maũndũ nĩ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Tondũ maũndũ makinyanagĩria andũ o kũringana na ũrĩa kũreka atĩa. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata mũno kĩ hinya mũno ta hinya wa rũrĩmĩ. He handũ herĩga gũthiĩ igongona. Hathiĩ igongona rĩ, gwaikarĩtwo toguo andũ maikarĩte ũguo, nĩ mũndũ wetanĩte iruga. Etana iruga rĩ, akiuga atĩ o makĩrĩa nyama makĩrĩa nyama, hagĩũka mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, na mũtikanyue thubu ũrĩa already nĩ wekĩrwo ndawa ĩngĩũraga andũ. Mũthuri ũmwe akĩrwo akĩambia gũtambia ũhoro, mũtikanyue thubu, mũtikanyue thubu, mũtikanyue thubu, mũtikanyue thubu. Makĩrĩkia othe, andũ othe nĩmamenyete matikũnyua kĩ? Matikũnyua thubu. No mwene igongona rĩrĩa okire, akĩmera, akĩona andũ matiranyua thubu, akiuga ũrĩa tũgwĩka nĩgetha mwĩtĩkie thubu ũcio nĩ mwega, tũkũhe ngui thubu tũmĩeterere ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ, yaga gũkua twĩke atĩa? Tũnyue thubu. Ngui ĩgĩkĩheo thubu. Yaheo thubu ĩgĩikara ĩgĩikara ũguo ĩkĩũrũraga kũu ũguo ithaa rĩa mbere ithaa rĩa kerĩ, ngui ĩkĩaga gwĩka atĩa? Ĩkĩaga gũkua. Yaga gũkua rĩ, makĩrana mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, thubu ũyũ nĩ mwega. Koguo rĩ, na nĩgetha mwĩtĩkie nĩ mwega rĩ, akiuga ta rekei muone ngĩnyua. Agĩtahĩrio thubu akĩnyua. Anyua rĩ, nake mũthuri mũratawe akiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe wanyua ona nĩ ngwĩka atĩa? Nake agĩkunda akĩnyua. Anyua rĩ, o athuri othe rĩ, magĩkĩnyua thubu. Maikarangĩte hau ũguo rĩ, kana ka mwana ũcio, ka mũthuri ũcio gagĩteng'era ihenya gokĩte gakiuga, dadi, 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 ngui itũ rĩ, nĩ yakua. Rĩu rĩ, aigua ngui itũ nĩ yakua rĩ, nao magĩteng'era andũ magĩtwarwo thibitarĩ, arĩa amwe magĩtwarwo Rukuma, arĩa angĩ magĩtwarwo Kĩnjabi, arĩa angĩ magĩtwarwo kũrĩa kũngĩ guothe na ma ambulance na kĩ na kĩ ũguo. Rĩu rĩ, kana nĩ gathire kwĩ baba wao. Gathiĩ kwĩ baba wao rĩ, gagĩthiĩ kũmuona thibitarĩ. Goka ihenya gagĩteng'erete akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Karĩ kĩ? Nĩ thĩna nĩ ũrĩkũ? Akĩmwĩra, ĩhĩ, tũranyuire thubu wĩna ndawa na nĩkĩo ngui ĩkuire. Nake akĩmwĩra, aca, nĩ ngari ĩringire ngui, koguo ngui ndĩnakua nĩ tondũ wa kĩ. Rĩu mohoro nĩ makinyanagĩrio na maũndũ ngũrani ngũrani, na magakinyĩra kũndũ kũrĩa kũndũ ngũrani ngũrani, na andũ makanyitana maũndũ matiganĩte. Rĩu thĩinĩ wa YouTube ĩyo ngũgwetaga, nĩ tũrĩ TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, ĩkoragwo thĩinĩ wa YouTube. Kũu nĩkuo andũ arĩa mena smartphone matuonaga na makona maũndũ marĩa tũhotaga gwĩka ũguo, na tũkahutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhotekeka. Ndoima gũkũ kũndũ kũrĩa ndathire, ndathire kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a kũu nĩkuo ndaikarire, na nĩkuo nĩtũthiaga tũgaka tũgeka ng'ano cia andũ arĩa mena mathĩna ngũrani ngũrani. Na thĩinĩ wa YouTube ĩyo nĩkuo twĩkaga ng'ano cia andũ ngũrani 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 ngũrani. Na maita maingĩ mũno nĩtũthiaga tũgeka ng'ano cia andũ arĩa rĩngĩ matarĩ na gwa gũkoma, andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, andũ arĩa nyũmba ciao ituĩkĩtie cia kũgwa, na tũgathiĩ tũgeka ng'ano ciao. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie TV ĩyo ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV, na mwĩroreri wakwa nĩ maratwĩrorera andũ acio. Na nĩndĩramerĩte nĩ ngũka gũkũ gwitũ. Andũ a gwitũ nĩ ngwenda Kamau ũthiũrũkie kamera ũguo, nĩgetha andũ acio maratwĩrora, angĩ me Kenya, angĩ me nja ya bũrũri, angĩ me kũndũ ngũrani ngũrani, nĩgetha matuone. Ta thiũrũrũkie ũguo, ta thiũrũrũkie ũguo. Oyai guoko ũguo tũmonie ũguo. No koya wega angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njega ĩke ũguo, nĩ ũguo ũguo ũguo. Mere karibuni sana. Gũkũ gwĩtagwo kwa aya nĩ andũ aitũ na nĩo tũikaranagia nao, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ YouTube, rĩu ngĩrĩ na YouTube ĩyo na nĩ ngũmũtarĩria ũhoro wayo thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No mbere ya tũthiĩte mũno, nĩ ngwenda gwĩta mami ũke haha tondũ tũkĩrĩ gwaku, nĩgetha ũke ũtũnyite ũgeni, na watũnyita ũgeni nĩgetha njoke njuge hau hangĩ harĩa tũgũthiĩ. Nĩwe ndĩreta nyina wa Njikũ. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, ndĩmũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩakwa na ngamwĩra karibu sana. Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Kana gaka nĩ ti gakwa nĩ kanyu, Ngai arokumio na nĩkĩo koigĩte nĩgegũka kũmũtuga na njĩra ya magegania. Ngai arokumio, ndĩrarĩ gwake ndĩ mũrwaru na nĩ arandungatire na kinyagia rĩu ndĩ mwega. Ngai arokumio, nĩ njũĩ haratigarĩrĩire, Ngai nĩ ekũnjĩka maũndũ mega. Ngai arogocwo, nĩ gĩkeno ndĩnakĩo, ndamenya mũtiũkĩte atĩ nĩ ũndũ wa ũru, nĩ njũĩ mũkĩte nĩ ũndũ wa wega. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, nĩ njũĩ mwĩrĩga gũkũ hĩndĩ ya kĩhiko gĩake. Ngai arogocwo, rĩrĩa ndamwĩtĩte nĩgetha agĩe na mũthingi wake, nĩgetha nake acoke atuĩke wa kũrũgama. Ngai arogocwo, Ngai aroneneha, Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Augire kũnjĩra ekũndehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ gĩikaro nĩ gĩakwa nĩ gĩakwa. Ngai arokumio. Ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, ndigwĩte gũthangania kana gũcoka na thutha. Maithori makwa maitĩkaga nĩ gũkena no matitĩkaga nĩ ũndũ wa kĩeha. Ngai arogocwo, Ngai arokumio, Ngai aromũrathima. Thank you. Muhurire iruhi nigetha igue. Muhurire nderega oya guoko tumurathime, oya guoko tumurathime. One uguo abarikiwe. Iwe abarikiwe. One rimwe nimwe nĩ ndĩmwĩtigagĩra mũno ahota kũndutania haha. Oige mũndũ ũyũ na rĩu nĩ ahonete na tũrarĩ nake gwakwa. Na waigua nĩ ũkwenda tũcoke no gũcoka tũgũcoka, ũthiĩ ũgakĩrĩe nyama o ũguo ũrarĩaga. Ithe hau ti hega? Rĩu nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu ndamwĩra gĩtagwo YouTube, nĩ tũhutagia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, nĩ tũkoretwo tũkĩhota gwakĩra andũ nyũmba ta ici. Andũ 40, tũkamakĩra nyũmba arĩa matarĩ, arĩa matarĩ na gwa gũkoma. Ithe ũhoro ũcio ti Ngai ũrutĩte wĩra ũcio? Kei tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mathĩna ma kũrĩa ndathire matirĩ, matigana mathĩna ma kũndũ gũkũ gwitũ. Tondũ nĩ hinya mũno mũnene kuona mũndũ ũrakoma nja gũkũ gwitũ. Nĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno. Rĩu kũrĩa tũthiaga mũndũ ndarĩ na gwa gũkoma, ndarĩ na kĩ, ena thĩna, tũgathiĩ tũkamwakĩra na tũkahota gũkorwo tũkĩmũnengera mũciĩ. Na maũndũ macio nĩ mũhotete, tũhotete gũkorwo tũgĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũkĩambĩrĩria wĩra ũcio. Rĩu koguo nyũmba ta ici 40 mũrona tarĩ nyũmba nini? Ithe ti Ngai ũrutĩte wĩra ũcio? Ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Rĩu rĩ, nĩ ndĩraigua ndĩ na thirĩ wanyu. Na kĩrĩa kĩratũma njigue ndĩ na thirĩ wanyu rĩ, nĩ tondũ nyũmba iria twakĩte, twakĩte Mũrang'a, tũgathiĩ Nyĩrĩ, twarĩkia gũthiĩ Nyĩrĩ, Hena ingĩ twakĩte Kĩrĩnyaga, na tũgathiĩ kũndũ ngũrani ngũrani kũrĩa kwĩna andũ mena mathĩna magwĩrĩirwo. Tondũ ithuĩ TV ĩno gũtirĩ wĩra ũngĩ ĩrutaga. Ithuĩ tũtithomithagia ciana, tũtiĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, ithuĩ twakagĩra andũ manyũmba. Nĩkĩ gĩtũmaga twakĩre andũ manyũmba? Twakagĩra andũ manyũmba nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩona mũndũ wĩ muoyo, ũguo nĩ kuga nĩ arĩaga. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? No mũndũ angĩgacokanĩrĩria ciringi 100, 200, 300, ahote gwaka nyũmba, no onage cia kũrĩa, no ndakona cia gwaka. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Tũgathiĩ, tũkamũhũra njeki, na twamahũra njeki tũgathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ kũhingũra nyũmba icio, ithuĩ nĩ twerutire ũhoro wĩgiĩ kwĩrutĩra gũ sacrifice nĩgetha tũhutie mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Tũtirĩaga. Rĩu nĩ tũthiaga na kamũtu, twarĩkia igongona tũkahe andũ kamũtu, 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 kamũtu. Rĩu ndĩraigua ndĩ na thirĩ wanyu nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ anyitagwo nĩ ũndũ. Na wanyitwo nĩ ũndũ, andũ aku magoka na arata aku magoka. Magoka makambia kuga, ĩhĩ, mwanake ũyũ, ũrĩa akĩte manyũmba. Inyuĩ nĩ mũrĩ mwaigua ũndũ ta ũcio? Mũkarigagwo ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩ ũyũ ĩ, kana nĩ ũrĩkũ? Rĩu ngĩona nĩ wega na nĩ kĩhoto, ona tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, no nginya twĩke kaũndũ. Mũini ũmwe Mũgatoreki oigire atĩrĩrĩ, ngemi ciumaga na kũ ĩ? Wega umaga. Atĩ ngemi ciumaga na mũciĩ, wega umaga. Rĩu rĩ, thutha wa gwĩciria ũguo rĩu tũkĩaria na arata akwa, arĩa manjĩndoragĩra, angĩ me gũkũ Kenya, angĩ me nja ya bũrũri, na nĩ arata akwa, na ngĩmera nĩ ngenda gũka gũkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ na njĩra hũthũ arĩa mena thĩna. Nĩgetha tũmahe thigũkũ, na twamahe thigũkũ, nĩgetha thigũkũ ĩno matwĩcirie na njĩra njega na matũrathime. Ũndũ ũcio nĩ ndĩreciririe ta mũndũ wĩna hakiri kana ndĩreciria ta mũndũ ũtarĩ na hakiri. Nĩ ũhoro wa ma, mũtikĩhũrĩre karũhĩ ona niĩ angĩkorwo ndĩragĩciririe wega. Rĩu ndeciria ũguo rĩ, niĩ angĩkorwo hena kĩndũ thũire mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ kũhĩtĩria Ngai. Na angĩkorwo hena kĩndũ ndĩrutanagĩria mũno, nĩ kwĩhokeka na tũindo tũrĩa tũnini Ngai ahete. Tondũ niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno matongete, makaiya indo cia andũ, magaka manyũmba ma mahiga, no makua, ciothe ikendio nĩ ciana ciao, mũciĩ ũcio ũgacoka oro na thĩna o ta ũrĩa warĩ. Nĩ ndĩrutanagĩria mũno na ngoro yakwa, nĩgetha ndikanarĩe kĩndũ kĩa mũndũ, kana ngaiya, kana ngahũthĩra ona ciringi ya mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ Ngai responsibility ĩyo ahete no andunye na anengere mũndũ ũngĩ. Andũ aingĩ Ngai agaga kũmehokera maũndũ, tondũ wehokerwo na kanyamũ kanini ithe wa cege, we nawe ũgatuĩka nĩ kũmonjora, nĩ kũmonjora, nĩ kũmonjora, nĩ kũmonjora. Tondũ rĩrĩ, nyũmba icio twakĩte 40 rĩ, ona korwo nĩ maitũ ndokaga gwakĩra nyũmba ya ihiga, nĩ ingĩamwakĩire? Nĩ ingĩmwakĩire. No niĩ ngaiga nĩ ngwenda kwĩhokeka kũrĩ Ngai, tondũ niĩ nĩ ngenda akahe muoyo. Na ũguo nĩguo ndĩrutanagĩria. Na nĩgetha ndikagwe mathabu rĩ, ndĩna kĩgerio ndĩrekire. Tũraikara thĩ na mũnene harĩa, arĩa anene tũraikara thĩ nao. Tũraiga atĩrĩrĩ, ta rekei twandĩke marĩtwa onongorwo nĩ 100 ĩ, ya andũ arĩa mata, atĩ no tũmahe thigũkũ ĩ, either nĩ akũrũ kana mũndũ ũcio ndehotete. Tũrandĩka na mũnene, tũrandĩka na mũnene, tũrandĩka na mũnene. Na nĩ wega ndĩmũhithũrĩrie hitho, atĩ ngĩũka gũkũ, niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe njĩtĩte gũkũ, niĩ mwenyewe. Anga nĩ ndĩragwĩtire? Niĩ nĩ mũnene ndĩramũrĩta draft hanini ũguo, draft hanini ũguo, akanjĩra nĩ makĩra, ngamwĩra ndũgakĩrie, akaiga nĩ maingĩha, ngamwĩra ndũkaingĩhe ũguo. Twageria kwandĩka na mũnene list ĩrarema, tondũ ĩrathiĩ ĩkĩrĩmage na ĩkĩrĩma na ĩkĩrĩma. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio marandĩkirwo, hatirĩ mũndũ ona ũmwe witũ, either mami kana tata wĩ thĩinĩ wa list-inĩ ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ, kana Wanjikũ kana ũ, ũngĩheo kĩndũ haha. Tondũ indo icio heagwo nĩ andũ nĩgetha thiĩ hutie mĩtũrĩre ya andũ arĩa matarĩ na hinya na matangĩhota kwĩgũrĩra kĩndũ. Na nĩgetha ndikagwe kĩgeranio, rĩu ndĩrera mũne tũrandĩka kalisti, tũrandĩka kalisti, tũrandĩka kalisti, na tũrebanga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte tũmwĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũmwĩtĩte gũkũ nĩgetha mũke tũkenanĩre, na nĩ njũĩ hena kaũndũ tũgwĩka twarĩkĩrĩria, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani nĩ rĩkũgocwo na maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra. Hau nĩ ndĩreciririe wega andũ aitũ. Kei tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu tũtanathiĩ mũno, rĩu nĩ ndakĩmwĩra wĩra ũrĩa ndutaga na ũrĩa njĩkaga, Na kũrĩa ndĩ na kũrĩa njikaraga na mau nĩmo maũndũ marĩa mothe ngoragwo ngĩka nĩgetha kũhutia mĩtũrĩre ya andũ o ta ũrĩa kũngĩhoteteka, nake Ngai agathiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũikia mbere nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ĩthiĩ na mbere na gũcenjia. Rĩu tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o ta ũguo ndamwĩra, ndĩna arata akwa tũkĩte nao nĩ njũĩ nĩ mekũmũgeithia, no mbere ya arata kwa matũgeithĩtie rĩu ngwenda gwĩta mũnene oke haha Mr. Kamau nĩgetha ũtũnyite ũgeni officially nĩgetha tũigue twĩ kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, coke wĩte mũnene ũcio ũngĩ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Nĩ wega mũno Bwana Ngũgĩ MC. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega inyuothe. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega. Tuge o ta ũguo Ngũgĩ oiga, niĩ nĩ niĩ assistant chief wa itũra rĩrĩ, nĩ ũndũ hihi wa arĩa me YouTube na Facebook o ta ũrĩa atarĩria e page-inĩ icio, njĩtagwo Joseph Kamau wa Njoroge kana wa Mamu, na ndĩ cambĩki wake, nĩ ndĩmũbuataga maũndũ marĩa mothe ekaga kuma rĩrĩa oimire gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ tũkoragwo tũriganĩtwo, na ona kĩbindi-inĩ kĩa kwĩbanga niĩ nĩ niĩ ageithagia akaiga cibũ Kamau wa Mamu. Colleagues nĩ manjũragia makanjũria tũwaine atĩa, tondũ kũrĩa iguĩkagĩra mũno nĩ ũhoro wa Mũrang'a o ta ũguo oiga, na njuge maũndũ macio oiga nĩ mama, na Ngai nĩwe ũmũkinyithĩtie hau na nĩwe ũmwĩkĩrĩte ũtungata. Kairĩa thiĩte mũno, nĩ ngwenda gũkaribisha mwenzangu assistant chief wa escarpment, o ta ũrĩa ndĩmwĩraga nĩwe ndakorire ndandĩkwo itũra rĩrĩ rĩothe rĩarĩ rĩake rĩatuĩka location akĩngaĩra mwena ũyũ, ngĩmũkora tũrutĩte wĩra nake, rĩu arorete gũthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ na nĩ mũthuri tũtũrĩte wega, reke oke amũgeithie nĩgetha njoke ndirihe. Karibu ithe wa Mũirũrĩ. Nĩ wega mũno Bwana Kamau, Mr. Ngũgĩ MC na ageni arĩa woka nao na aciari aitũ othe ona andũ arĩa tũciaranĩirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa escarpment kana escarpment location, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe. Mũrĩ ega? Ona nĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Njorogo wa Mũirũrĩ o ta ũguo Kamau aramwĩra. Andũ arĩa a tene itũra rĩrĩ nĩ manjũĩ wega tondũ nĩ tũkĩrutĩte wĩra nao mũno. Ona nyina wa Ngũgĩ kana nyina wa Njikũ nĩoĩ nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno tũteithanĩtie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmuona ũguo ndĩramuona mũrĩ na thayũ ona mũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Wa mbere nĩ ngwenda kuoya mweke ũnjokerie mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ ngatho mũno makĩria. Andũ manathiĩ ona makagĩa na maũndũ manene mũno mũno makĩria, no managa gũcokia maitho na thutha na mũndũ akariganĩrwo nĩ kũrĩa aciarĩtwo, na ona ingĩ tuonaga nĩ mathamaga, ona akaruta mũciari ta ũcio thĩinĩ wa itũra ta rĩrĩ akamũtwara harĩa hamũkuhĩrĩirie mũno nĩgetha ahote kũmũteithĩria hau. No nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ nĩ ũndũ wa kũririkana itũra, na nĩ ũhoro mwega mũno makĩria tondũ gũkũ nĩkuo ũciarĩirwo na ũkarererwo, na nĩ wega mũno kũririkana. Njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkana andũ a itũra rĩrĩ, na mũno mũno andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno makĩria, ona andũ arĩa mena, ona andũ arĩa akũrũ. Njuge kĩu nĩ gĩko gĩa tha, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkũrathimaga na athiĩ na mbere na gũkwararamĩria mĩhaka ona wĩra ũcio ũrutaga. Ngai no egũthiĩ na mbere agĩkuonekagĩra. Gwakĩra mũndũ nyũmba ti ũhoro wa itherũ, gũtirĩ mũndũ haha ũtakĩte nyũmba na akamenya nyũmba ũrĩa ĩnditi gwaka, na gũtirĩ mũndũ ũiguaga nĩ aiganĩire nĩ nyũmba ĩrĩa enayo. Mũndũ aiguaga gũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ gũkĩrĩ na nyũmba ingĩ ona nene na no cikaragwo na cikaragwo noa, cikaragwo no andũ. No ũtangĩenda gũikara nyũmba njega, no ũtangĩenda gũikara nyũmba nene, no ũtangĩenda gũikara ngoroba igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda. So mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ nĩ arutaga wĩra mwega, na ũcio nĩ wendo mũnene ekĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai, na nĩgetha athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Oguo Ngũgĩ arathiĩ kuga, nĩ ngwenda kũhutia hau, although Kamau nĩ egũkiuga wega. Kamau niĩ nĩ ahũrĩire thimũ na nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ na Kamau na ũguo nĩgetha tũgĩe na Na ũhoro ũcio wa kũgĩa na at least ka list kanini ka ka andũ arĩa hihi tũngĩona nĩ magĩrĩire nĩ kũheo thigũkũ, noguo noguo twĩkĩte. Nĩ tũgeragia mũno. Ngũgĩ nĩ wageria gũtũtetera, onongorwo nĩ watũheire wĩra mũritũ, wĩra mũritũ mũno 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 mũno, tondũ gũtirĩ hakinyĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtararutwo thogora, gũtirĩ mũndũ ũtendaga, na hakinyĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtaragũrwo mbeca, mũndũ wothe hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩkaga ndangĩhota. Na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. No harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũthiĩte tũrutĩte wĩra ta thirikari gũkũ, nĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũiganagĩra o ũrĩa kũrĩrwo kana ũrĩa kũrĩcoka kwario, no tũriganĩra, tondũ nĩkĩo twĩho, tondũ nĩ njũĩ ũguo noguo kũrĩgĩthiĩ. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga, tũtiendaga ũhoro ũcio wa kipendeleo. Ona thirikari nĩ ĩtũrutithagia wĩra mũritũ mũno, instruction cigoka kuma kwa DC, itũra rĩu rĩaku nĩ njũĩ gũtiagĩte andũ 20 matangĩona kĩndũ gĩa kũrĩa mũthenya wa thigũkũ. Warora andũ 20, ũkona andũ nĩ 20 nĩ anyinyi, tondũ korwo nĩ wendi waku ũngĩandĩka andũ 2000. Ta rĩu ira nĩ kũrarĩ na function ya kũheana irio, na nĩ ĩrathire wega mũno. Nĩ mbembe cia kũhanda na fertilizer na tũcui nĩ governor. Function ĩyo nĩ ĩrathire wega. Nĩ mũĩ ĩrathire wega nĩkĩ? Nĩ mũĩ ĩrathire wega nĩkĩ? Tondũ indo iria gavana arokĩte nacio onongo itinaigana piũ piũ piũ, atĩ ciothe irahingia mbugi. Andũ kĩndũ 99% nĩ maroimire hau maiganĩrĩte, na rĩu gũti ndũngĩigua any complain. No rĩu Ngũgĩ wa Karanja e haha na e kũraihu mũno na gavana, na resources cia gavana ndangĩhota gũkorwo nacio. No rĩu rĩ, nĩ aramenya he mĩtũrĩre ya andũ angĩhutia anini, na Ngai athi na mbere na kũmũrathima, nĩgetha rũciũ, aroiga ũmũthĩ ena andũ 100, rũciũ agakorwo na andũ 200, athiĩ ũguo rũciũ agakorwo na andũ 1000, acoke athiĩ ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akoiga andũ othe moke tarĩ we gavana wa itũra rĩrĩkũ. Na ũguo wothe no egũthiĩ agĩkinyanagĩrio nĩ Ngai, tondũ ona kwĩragwo Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, ona we ndwaciarirwo no gĩũkĩra na ũkĩanjia gũteng'era. Ũguo nĩguo tũthiaga, na nĩ na no tũgeragie mũno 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 kũiganĩra, tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ maũndũ marĩa twĩkaga tũtiĩkaga tondũ nĩ mũndũ witũ, kana nĩ tata, kana nĩ cũcũ, kana nĩ mũtumia wa mũirũrĩ, kana ũguo. Twĩkaga tondũ nĩ tũmũĩ wega, na nĩ ithuĩ tũtũranĩtie na inyuĩ. Na Ngũgĩ ũreka wega nĩ kũgera o raini ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ithuĩ ona twaikĩrio mahiga twĩ rũa rũmũ, tũtingĩgĩka atĩa, tũtingĩgũthĩka atĩ ũguo tũtuĩke atĩ nĩ tũkũremwo nĩ gũikara itũra, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ ndũngĩhota gũkenia andũ othe 100%, no Ngai no egũtũteithia, tondũ nĩ tũkũgeria gwĩka maũndũ macio. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega njokie ngatho o rĩngĩ mũno mũno makĩria nĩ Ngũgĩ MC, ona nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno, na nĩ ndona Kamau nĩ akuhĩrĩria. No wega kuga kaũndũ kau ndagweta, tondũ ndĩramenya ndikuona kamweke kangĩ, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria exercise o mũndũ wothe athi aiganĩrĩte. Ngai witũ amũrathime. Thank you. Nĩ wega mũno ithe wa mũirũ. Mũthuri ũcio nĩwe wabundithirie wĩra Ngũgĩ, ũguo okorwo he wĩra wakwa wanona mwega, mwarimũ nĩ ĩrĩkũ mũndũ nĩ wĩkĩraga mwarimũ ũguo, na ndingĩaria maũndũ macio aria ũguo aria no kũhũra mũhũri. Njuge Ngũgĩ, rĩrĩa wanjarĩirie nĩ tũrĩ elders, na ndĩna elders erĩ, ũkai haha ndĩmũgwete, ithe wa Kahĩhia na madam, ũkai haha. Ndĩ elders 12, na itũra rĩrĩ riumĩte gwa Gatambia, kwĩna andũ maumĩte gwa Gatambia haha na kwa wa Kĩhara, na tondũ tũtirĩ mapendeleo, tũwĩraga elders matũcagũrĩre andũ acio mena andũ angĩ manyitanĩte. Na ũyũ etagwo ithe wa Kahĩhia, nĩwe mũthuri wa itũra rĩrĩ, na nĩ mũrata wa nĩwe marerete Ngũgĩ haha. Ũyũ nĩ Gladys, nĩwe wĩ mwena wa ũrĩa, tũmwĩtaga Mũthaiga. Ngũgĩ, nĩ wakinya tũrĩa watigire twahe rĩtwa Mũthaiga. Ũhoro wa nyumba kumi nĩ twagĩire na itũra rĩtagwo Mũthaiga. Aca we ũriganĩtie na ũguo gwĩtagwo Gathabai. Ĩyo nĩ ithe wa Kahĩhia Christopher Kĩmunya. Ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa Mũthaiga nĩ Gladys, na nangĩ nyina wa Mainoka nĩ nderwo nĩ ithe twĩna elder wa Escarpment Village, ũkona we woneke haha. Kawa mũirũrĩ wa njĩra enakũ, kaĩ mũtongoria ikaraga kũraihu ũguo wa Maina nĩ kĩ we? Eh, na nĩ tũtukanagia atongoria. Eh, rĩu ona aya wamona atumia bado no athuri mwena ũngĩ. Rĩu ũyũ etagwo nyina wa Maina, wĩvu andũ mawĩvu ĩ ũguo aya marũgamĩrĩire acio mena mawĩra mangĩ tũtingĩhota kũmarehe othe, ikarai thĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũcio na andũ arĩa tũriganĩtie nao tũtiĩkĩte ubaguzi. Ona matũra marĩa tũriganĩtie tũrĩ ona elders na no mararayacĩte nao. Ũguo andũ arĩa mokĩte na list ĩrĩa ũroigĩte rĩrĩa ndĩrakwĩraga ũritũ ũrĩa ũragĩa nĩ elder akanjĩra gwakwa nĩ kwarehe thĩna, gwakwa nĩ kwarehe thĩna, gwakwa nĩ kwarehe thĩna. No toguo ithe wa mũirũ rĩoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩnyinyi mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ okĩte nakĩo tũiganĩre na tũmũrathimithie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoragia itũra rĩrĩ na mũikare mũtĩ gĩtina nĩ ũĩ kĩrĩa thambo ĩkaga atĩa? Kwambĩrĩria gwa Gatambia MC Ngũgĩ wa Karanja gũthiĩ nginya kwa wa Kĩhara twĩ na andũ aingĩ mũno mena ũhoti na no wamatigĩte nĩ kũgĩte angĩ, no tondũ mũthĩ ũrĩa oigire kutoa ni moyo usambe ni utajiri, hau nĩ ndaria gĩthweri kĩritũ na gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũheana nĩ ngoro, ndũkae kuga nĩ ũto nĩ ũtonga. Mũndũ mũkarĩ ona angĩkorwo na birioni ndangĩheana na ciringi cigana 5, no mũndũ mũtana angĩkorwo ena 100 ekũgũra tũgumu na tũmĩthuguiti menyonane na kĩ na andũ acio angĩ. Noguo nĩguo mwanake ũyũ witũ ekĩte, ndĩmwĩtaga mwanake tondũ no nĩ mũthuri, nĩ nyina wa mbũi na ena kairĩtu o kangĩ, ti ũndũ wake itamenyaga. Ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ na nĩ tũhoyagĩra mũno andũ aya nyinyi Ngai amateithie moimagare nĩgetha marehe kĩrathimo. Na nĩ ekũmwerethera amwĩre nĩ arĩ program ĩyo ya Adopt a Family thĩinĩ wa ũteithio ũcio. Na nĩ njũĩ Ngũgĩ gũkũ itũra rĩrĩ aciari aya mathi mahunjĩrie anake aitũ na airĩtu aitũ na andũ aitũ arĩa mena kũu nja, mangiuga manyitane nawe hĩndĩ ĩngĩ gũkũ tũkarehe andũ 1000, na Ngai nĩ ekũmateithia mamarĩrie na nĩgetha tũtuĩke a gũtuĩka successful. Nĩ tondũ ona to ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ mabataro nĩ ma mahinda maingĩ na kũrĩ ona maũndũ mangĩ ũhoro wa mathomo. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ akĩaramagia project ĩno yaku na program ĩno yaku. Nĩ tũkoragwo na ciana nginyagia aciari matarahota kwĩrĩhĩra thukuru, na wathiĩ wakora bursary itũ nĩ ya 4,000, na tarĩu kwambia January nĩ tũramwĩra inyuĩ othe nĩ 100% transition, tondũ ũcio nĩguo policy ya thirikari. Ũngĩtiriha rĩ, mũige security ihinda rĩa thigũkũ, mwendane. Kanyamũ karĩa ũkuona haha rĩ, wathiĩ wakora ũngĩmwĩhĩre rĩ, mũgaĩre nĩgetha rĩrĩ kenyũ na kenyũ rĩ cikĩoyanĩre nda, nĩ tondũ andũ othe matingĩhotire gũka gũkũ. Na njuge twendane, tũige thayũ, na ageni arĩa megũka mũmakaribice, nao nĩ tũkũmahoya tondũ nĩ njũĩ nĩ meroragĩra Ngũgĩ onao, no tũramahoya na to itũra rĩrĩ ritũ kũrĩa guothe megũthiĩ mathiĩ maige thayũ, na thayũ ũcio rĩ nĩguo ũrũgamagia bũrũri. Na macio manyinyi Ngũgĩ na andũ arĩa mokĩte nao rĩ, wamũkĩre ngatho cia mwanya. Mũkuga atĩa? Marathimwo? Mũtikiuge wabarikiwe, wabarikiwe sana. Si Ngũgĩ wa Karanja rĩrĩa ũgũtũra ũngĩkerwo ũrathimwo ndũkanende ũndũ ũngĩ, tondũ mũgai wa kĩrathimo nũ? Ũguo rĩu gĩtirĩ limit. Ngai nĩwe wĩkagĩra kĩ? Asanteni sana. Thank you Kate Muhuria Ruhi. Uga ũyũ nĩ oke arathimwo, we guoko nake tũmũrathime. Abarikiwe. Kiwe. Abarikiwe. Niĩ ndĩ mwana mũnini ndarĩ na kĩroto kĩmwe mũnene, na kĩroto kĩrĩa ndahoyaga Ngai, niĩ ndĩ andũ arĩa matendete mũno. Tondũ na mũndũ angĩhe mbeca rũciũ, ingĩgũra thigũkũ thiĩ ngahe andũ angĩ. Tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtonga nĩ gũikara ngoro-inĩ cia andũ magĩkũrathimaga. No twake kĩmũciĩ kĩnene mũno kĩhiga gũkũ na tũthiũrũrũkĩrie na mahiga na mũkahĩtũkaga harĩa mũkaiga kũrĩa nĩkuo kwa Ngũgĩ. No Ngũgĩ ũcio ndũmoĩ na mũtimwagomana nake. No rĩu ona ũkĩhĩtũka harĩa ũguo nĩ twĩrĩga gũthiĩ kũrĩa nĩ njĩra ya kũrĩa kĩ gathigũkũ. Na nĩ hoyaga Ngai tondũ ndirĩ ndagĩa na gwakwa, akahe mũciĩ. Na he mũciĩ, mbica ĩrĩa ngoragwo ndĩ nayo ithe wa kahĩhia nĩ ta ĩno. Na nĩkĩo gĩatũmire thondeke gũkũ gwitũ Njoo. Ithe mũtiona kwarĩ na space, kwĩna space. Nĩgetha ngetaga andũ gwakwa ngamarathima. Nĩ njĩraga Ngai ko ũtangĩreka ndonge mwathani na indo icio wahe niĩ nĩ ndĩheaga andũ ndikoragwo ndĩ nacio. Nĩ thaithaga Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngamwĩra niĩ nĩ ngwenda Ngai ũndathime nĩgetha nduĩke ũguo. Na rĩrĩa ndĩgaĩrwo mũgũnda gũkũ nĩ nyina wa Njikũ, no gwaka ndĩaka mũciĩ na nja nene, na tondũ Ngai no arĩndathima ngamwĩta mũgoka tũkarĩa thigũkũ tũgacoka tũgeka atĩa. Itũra rĩrĩ gũtirĩ kwagĩa mũtongoria, by the way matũraga na gũkũ nginya ma MP makoragwo me mana kũrĩa rũgongo, gũkũ gũtirĩ kwagĩa MP. No nĩ wega gũtarĩria niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda, niĩ nĩ wega gũtarĩria ũguo. Niĩ ndutaga wĩra wa Kristo na kĩrĩa gĩtũmaga njĩke ũũ nĩgetha atĩ tuonanie atĩ mũndũ no ateithanie ona atekwenda kĩndũ he mũndũ. Nĩ ũhoro wa ma, nĩgetha mũndũ wĩ haha nĩgetha ainũke oĩ atĩ Ngai nĩwe ũrathimanaga na Ngai nĩwe ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre. Nĩgetha mũndũ wĩ haha othe ainũke oĩ atĩ no tũhote gwĩka wega tũhanaine na Kristo, tondũ Kristo nĩwe ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Koguo no nginya tũikare tũkĩrutanagĩria tũkĩrutanagĩria, to nginya ũteithie mũndũ nĩ tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ. Aca, niĩ gĩtĩ ndikwenda, no twĩkaga ũũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya Kristo, nĩgetha andũ aingĩ mũno mamenye Kristo. Toguo ndoiga atĩ nginya haha ũguo nginyĩte nĩ mwathani. Mburu to nĩ woka gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ, kanyũmba gakwa ka ndoro karĩ haha, karĩ haha ona in fact ngũikarĩte hau ũguo ithe wa kahĩhia rĩ, na nĩho ndathaithaga Ngai ngera Ngai arĩ korwo wandathima oro kũndathima. Ndaiguaga andũ makĩaria TV-inĩ ngoria, radio-inĩ ngoria arĩ korwo Ngai nĩ ũkahingũrĩra mũrango. Na nĩ ma Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, o ta ũrĩa atũraga muoyo ma nĩ ahingũrire na akĩndwara TV-inĩ, to TV ka kwambĩrĩria, TV nene ĩroneka bũrũri wothe. Na rĩu to ndwara TV-inĩ akĩhe yakwa nĩgetha nginyagĩre andũ arĩa angĩ. Mwathani ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũkire kwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũcio, tũkire kuiga Ngai ũcio nĩ mũnene. Ona wainũka ũmũthĩ, to kĩrĩa ũkũinũka nakĩo ndũkagerie kũgweta atĩ he kĩndũ niĩ ngũheire, uge Jesu Kristo nĩ arandũmanĩire na nĩkĩo ndakorwo hana ũguo. Tondũ niĩ ndingĩhota gũcenjeria, ndingĩhota kũheana kĩndũ tondũ ndirĩ. Andũ amwe arĩa maheaga mĩtu ĩno na maheaga indo iria ingĩ rĩ, niĩ ona ndimoĩ na ndirĩ ndagomana nao, ndirĩ ndatũngana nao na ndimoĩ. Ingĩkĩgana ndĩgane nĩ tondũ wa kĩ? Koguo ngumo na ũgoci icokerere Ngai ũcio ũcenjagia mũndũ maũndũ marĩa mangĩ mothe. No he kaũndũ kamwe thomete thĩinĩ wa ũtũũro, kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha. We ũhandaga wega mũthenya ũmwe no ũgeka atĩa? We ũhandaga ũru mũthenya ũmwe no ũgeka atĩa? Tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Thĩinĩ ibuku rĩa Galatia 6:7 yugaga atĩrĩ, mũtikanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Andũ arĩa maiguagĩra ciana ciene ũiru, onawe ciaku no ũkona ikĩhehenjeka, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo ageka atĩa? Rĩu nĩ ndĩrutanagĩria kũgeria gwĩka wega, gwĩka wega, gwĩka wega, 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 nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai ũyũ twĩhokete rĩtikanaconorwo, Ngai atũũre athathaĩtio nĩ andũ othe na mamwende na mamũkuhĩrĩrie. Rĩu mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ndambagĩrĩria YouTube, kahari nĩ njũĩ ũndũ ũyũ ũguo, nĩ ndahoire Ngai na ngĩhinga kũrĩa na kũnyua thikũ 21, ngĩra Ngai nĩ ngwenda kwambĩrĩria YouTube, na ngĩra Ngai angĩkorwo wĩ serious ũndũmĩre mũndũ, mũndũ oke twambĩrĩrie YouTube. Ndarĩkia kwĩhinga thikũ ya 7 ngĩhũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩarie. Kĩarie tarũgama. Kĩarie ũyũ ithe tiũ nĩ wa nyina akaro, ithe mũtimũĩ kwao nĩ harĩa ikara thĩ. Kĩarie, Kĩarie ũyũ akĩhũrĩra Ken ũyũ mũmwĩtaga Buda gũkũ, akĩnjĩra Ngũgĩ, we nĩ nĩkĩ kĩgiragia wende kũhingũra YouTube yakwa hĩndĩ ĩyo anga ndĩmwĩrĩte nĩ atĩa ndĩrenda? Ngĩmwĩra mbohorere nĩ ndĩreciria ũhoro ũcio. Thutha wa thikũ ingĩ 7 ũyũ Kĩarie akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩrire nĩ wega wambĩrĩrie TV na rĩu tondũ nĩ ndĩrona ta ũretigĩra rĩ, ngũka na kamera na njoke na indo ciakwa, we no kũikara thĩ ũrĩũkaga ũrie ciũria nĩgetha nyambĩrĩrie, nĩgetha nyambĩrĩrie. Mwanake ũyũ rũgama na igũrũ Kĩarie ũyũ nĩwe twambĩrĩrie nake TV ĩyo ĩtagwo Ngugo wa Karanja MC TV, na nĩ wega mwĩroreria muone tiga nĩ ũyũ Ngai amũhũthĩrire kahari mũtingĩrĩa na mũkanyua. Koguo mwanake ũcio nĩ ahũrwo rũhĩ, mwanake ũcio nĩ wa gũtĩo, akĩhũthĩrwo nĩ Ngai agĩũka na tũkĩambĩrĩria. Nĩ ngwenda Ken ũke haha nĩgetha ũtũgeithie na ũgeithie andũ a gũkũ. Ũyũ nĩ mũkĩmũĩ, nĩ egũtwĩra nĩ waũ, korwo akĩarie nĩgetha andũ makũmenye ũguo. Njĩka ũguo okorwo nĩ ũranyona, nĩ thengiũ mũno. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Kĩarie. Nũ ũnjũĩ? Nĩ mũnjũĩ? Okay. Na gũkũ nĩkuo gwitũ, ũguo mwerwo nĩ Ngũgĩ, na nĩ tũkĩoaine na inyuĩ, ithe tiguo? Kuoguo njambĩrĩrie na kuga atĩ, reke njambe njuge, tambai mũhũrĩre Ngũgĩ rũhĩ. Nĩ ndekĩte wega na andũ aya maretwĩrorera haha mahũrĩre irũhĩ nĩ mweka wega. Na niĩ ũguo mwerũ njĩtagwo Kĩarie kana Kĩarie Kenneth, na Ngai no ahete wĩra ũngĩ, na nĩ wega njambe ndĩuge wĩra ũrĩa ndutaga nĩguo. Wĩra ũrĩa niĩ ndutaga kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ wa media, no Ngai akanjĩta na ũndũ ũngĩ. Nĩ njĩkaga ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, mĩtĩ ya matunda. Koguo nĩ tũhandaga mĩtĩ ya makorobia, na ũndũ o ũcio ndawanjĩrĩirie o Mũrang'a kũrĩa ndakorire Ngũgĩ. Nĩ ndathire ngĩgĩa na arata kũu makĩnyonia maũndũ macio, na nĩmo tũkoretwo tũgĩka. Na thĩinĩ wa ũndũ ũcio Ngai akĩndathima ngĩanjia organization ĩtagwo Matunda Mazuri Foundation, na nĩ tũgũkorwo na tũgĩũka gũkũ na tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ ya matunda, mũno mũno makorobia. Nĩ njũĩ nĩ ndona cibũ e haha, tũgũbangana nake nĩguo, tondũ twerwo wega umaga na mũciĩ, ithe tiguo? Na Ngũgĩ rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra nĩ njũhĩgĩire wĩra ũyũ wa kuoya video ici, na ngĩmwĩra nĩ tũkwanjia ũndũ ũcio, nĩ awoire very serious. Na niĩ nĩ ndekĩte, nĩ ndathomete maũndũ macio na njĩra nene, na ngĩmuonia na ngĩmwĩra ũũ nĩguo tũrĩkaga. Na rĩrĩa twanjirie wĩra ũcio nĩ ahotete kũrathima andũ aingĩ mũno. Ithe ndwaigua akiuga nĩ akĩire andũ makĩria andũ 40. Mũhũrĩre irũhĩ rũngĩ. Nĩ ndekĩte wega na akarehe maũndũ maingĩ mũno ma gũthomithia andũ. Nĩ marehaga maũndũ meĩtaga Mũrĩo Family Show, na nĩ ĩkenagia andũ aingĩ mũno na ĩkaruta andũ aingĩ ma stress. Ithe ndekaga ũndũ mwega. Koguo na rĩrĩa ndamũhũrĩire na ngĩmwĩra nĩguo tũgwĩka, noguo ekire, na nĩ athiĩte na mbere na ũndũ ũcio, na Ngai na gũthiĩ na mbere amũrathimĩte. Na nĩ tũrutaga nake wĩra nginya ihinda rĩrĩ. Nĩ aheaga wĩra akanjĩra atĩrĩ, kanyamũ he nyamũ tũ designaga ciĩtagwo poster cia gũtangatha ũndũ ta ũyũ, na ndamũ-designĩra rĩ, rĩmwe ngamũcogotha ngamwĩra, ĩhĩ Ngũgĩ, nĩ ũroririe andũ a na kũu mũno, na gwitũ nĩ ndĩrenda ũke, tondũ wega wanjagia na mũciĩ, ithe tiguo? Na rĩrĩa ndĩramwĩrire, nginya rĩrĩa ndĩramũ-designagĩra nyamũ ya adapt one family for Christmas, ndĩramwĩra ndũngĩgĩciria ũhoro wa mũciĩ, koguo ona ũrarĩ meciria-inĩ make. Na rĩrĩa aranjĩrire nĩ agũka, na nĩ ndĩrauga nĩ ngũka tũnyitanĩre na tũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ. Ithe ti ũndũ mwega? Kĩmũhũrĩre irũhĩ rũngĩ. Koguo tũcokerie Ngai ngatho, na nĩ njũĩ o ũguo auga wega wanjagia na gũkũ tũrore andũ arĩa enda gũkorwo magĩteithio, na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩhutia andũ aingĩ. Ithe ti koguo Ngai amũra mũno, na nĩ mwĩkire wega nĩ. Asanteni sana. Thank you. Kei tũmũhũre rũhĩ mwanake ũcio mwĩre maũndũ maingĩ. Ngwenda tondũ tũrĩ andũ itũra tũmwĩre moko, tuge Ngai amũrathime, Ngai akũrathime, Ngai akũhe favor, Ngai agũikie mbere. Na nĩ nyonage na meciria maingĩ ngamũria atĩrĩ, tokorwo mũthenya ũmwe ma no ũrũgame gĩtĩ itũra rĩrĩ, tondũ rĩtikĩakiuma mũtongoria gũtu. Ta wĩcirie ũhoro ũcio, no ũkorwo nĩwe Ngai orotete kana atĩa gũkũ gwitũ. By the way, ithe wa kahĩhia tũtũraga tũthuraga andũ a rũgongo, gũtirĩ gwacomoka mũndũ ona ũmwe gũkũ. Tuone mwĩcirie ũhoro wa we wĩcirie. Ndirakwĩra ũrũgame, ndĩrakwĩra wĩcirie, no ũkorwo Ngai nĩ worotete. Na inyuĩ angĩkarũgama, ithe mũtikarũgama nake kana atĩa, andũ aitũ? Na arĩ mũthenya ũmwe ta rĩu mũthenya he ũndũ ũmwe ngwenda gũ promise kĩarie, mĩtĩ ĩyo gwagĩa thigũkũ ya Christmas, thigũkũ yathira, twethe mĩtĩ ĩyo ya makondobia. Nĩ mũkahanda makondo, tũrehere andũ aya mĩtĩ ĩyo ya makondo, na mũgoka oro gũkũ, tũmũhe mĩtĩ ĩyo nĩgetha mũhande, tuone kana itũra ritũ nĩ rĩgũkĩra. Nĩ ngũcoka ndĩmũ promise ũndũ ũngĩ, na nĩ ngwĩka, nĩ ngũmũrehera andũ mangĩmũthomithia ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ mũkwenda kũrorwo magego manyu? Nĩ ngũmũrehera mũndũ wa kũmũrora magego. Hũrĩrai nĩ njigue wega. Nĩ ngũmũrehera mũndũ mũthomithie ũrĩa mũngĩhota kũrĩma iria rĩna mbeca. Nĩguo nĩ mũrehere atarani magoka matũthomithie ũhoro wĩgiĩ ihiko na family. Koguo mũnene nĩ handũ ha gũthiaga kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, tũtanathiĩ mweri wa ĩrĩ ithe wa mũirũrĩ na kũrĩa kũngĩ, tũke mũthenya ũcio kĩarie, tũkorwo twendete mĩtĩ ya makondo kũrĩa kwa Ngirigaca, nĩgetha tũke gũkũ, nĩgetha andũ aya mahande makondo, thutha wa mĩaka igana ũna makorwo mena mbeca nyingĩ na mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũcenjia. Na hĩndĩ ĩyo ithe wa mũirũrĩ mũgatu gũkũ tũgakorwo tũthondekete nĩgetha andũ aingĩ mũno moke. Nĩ nĩkĩ kĩratũma njuge andũ moke gũkũ? Tondũ ndarĩ na kĩoneki Ngai arĩ korwo mũthenya ũmwe nĩ ũkandathima ngona andũ a maikarĩte gwakwa. Ta rĩu ngoro yakwa ũrĩa ĩraigua, ngoro yakwa nĩ ĩraigua wega mũno. Ngoro yakwa nĩ ĩragatha mwathani mũno tondũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte ũũ. Mwanake ũrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa rĩu nĩwe ũyũ wĩkĩte maũndũ maya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩgetha mũndũ wĩ haha omĩrĩrie amenye nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagĩria andũ mũtũrĩre. Nĩ thiaga gwa Kameme na nĩ ngwenda kũmũhe rũkaro kanini. Niĩ nda ndarĩkia gũthoma college tondũ niĩ no niĩ ndahotire gũthoma secondary gũkũ amu Ngai matiathomire. Eh, niĩ ndathiaga gwa Kameme mũrango-inĩ ngona tondũ ndingĩtĩkirio kũingĩra kũu ũguo ngoya moko makwa na igũrũ ngera Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo Kameme nĩ gaku na mũthenya ũmwe nĩ ngaingĩra kũrĩa tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa matu-inĩ. Rĩmwe rĩrĩa ngũingĩra kũu ũguo njĩraga Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ we nĩwe wĩkĩte maũndũ maya. Na ndĩrenda gũkũmĩrĩria we wĩha we ũtũraga ũhoyaga maũndũ ndũkanoge nĩ kũhoya. Onokorwo nĩ mwana ũcio ũtũraga ũhoyaga thiĩ na mbere na gwĩka atĩa mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe no ma na njĩra tondũ Ngai ti mũndũ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Thĩinĩ wa TV-inĩ ĩyo tũrutaga wĩra nĩ ndĩ na arata akwa metagwo Terrain Africa Properties Limited nĩ mokaga kũu nĩ mendagia mĩgũnda kũu ũguo na tondũ ndĩramerĩte moke na mandehere kamũtu ithe ti wega mamũgeithie. Nĩ ngwenda CEO wa Terrain ũke oro haha ucoke tũkwambĩrĩria na director kana director ndarĩ maũndũ maingĩ mũhũrĩre iruhĩ nĩgetha one andũ a gwitũ tũtirĩ makoro one ũguo ena mũtumia kuongerera ũngĩ mũgũrũki Ũngĩoneka. Haya ũngĩoneka mũthuri ũyũ nĩ wa bata mũno andũ aya marũgamaga nani igana kwa igana nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wanyu tondũ mũtindekagia na CEO na director me haha nĩgetha matũgeithie manyitei ũgeni na njĩra nĩgetha maigue wega. Thank you, thank you. Ũhoro wanyu andũ a itũra rĩrĩ rĩa Ngũgĩ. Nĩndona Ngũgĩ aciari aingĩ biũ na ithuĩ nĩ twakena mũno. Tũreciragia aciari ake no mũtumia ũrĩa tũĩ ũmwe no ndona ena aciari aingĩ biũ. Ngũgĩ nĩ okire kũrĩa Mũrang'a na agĩtuĩka wa kũnyitanĩra na itũra rĩu. Rĩrĩa endelea na maũndũ mau make ma gũteithia andũ arĩa matarĩ na mĩciĩ, arĩa marenda kĩndũ, nĩho ithuĩ twamonire ta kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa twendagia mĩgũnda. Nĩ tweciririe nĩ wega, hau nĩ ngũgweta tondũ CEO oka kwaria tũmaũndũ tũu tũngĩ. Tũgĩciria nĩ wega twethe mũndũ ũngĩhokerwo kĩndũ kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo thutha wa kuona baita, na tũgĩthiũrũrũka mũno. Kwa ihinda inene twathiũrũrũka nĩ twacemanirie na Ngũgĩ, tũgĩkora mũndũ wĩna ngoro ya andũ, mũndũ wendete andũ, na kũringana na ũrĩa mũkĩte nĩ thihirisho atĩ mũndũ ũcio nĩ wa andũ. Rĩu rĩrĩa tuonire mũndũ ũrĩa tũngĩhũthĩra nĩ Ngũgĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nake rũgendo, akanĩrĩra kĩrĩa twĩ nakĩo, tũgakorwo tũkĩona andũ mangĩigithia na ithuĩ, tũgacoka kuma hau tuona baida, tũkona kĩndũ gĩa gũcokia gwĩ society. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũkĩte kũnyitanĩra na Ngũgĩ, tũkiuga Ngai nĩ mũnene na Ngai nĩ mwega. Mũgĩe na thigũkũ njega, mwaka mwerũ mwega, na irathimo imũrũmagĩrĩre. Amen. Oyai guoko nake mũmũrathime tuge abarikiwe kiwe kiwe. Twina munene wa kambuni iyo twinake, karibu sana guku riu urugamite tiri wa gwitu, guku nikuo ngathikwo. Cibu, mutungatiri wakwa, Bull, na ikari a itũra rĩrĩ rĩa Ngũgĩ, mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ mwaigua ndinagwetwo rĩtwa no nĩ ngwĩyuga, njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ ndakena na ndarĩkia kũgĩa na ũguũrio wa atĩ njũgũma njega yumaga kũ? Ĩno nĩ njũgũma njega kana nĩ njũru? Mũtikĩmũhũrĩre tondũ nĩ ndĩkĩtie kũgĩa ũguũrio atĩ ũngĩrerwo na njĩra ĩrĩa njega ona mũkorwo mũreretwo na ũthĩni ũhana atĩa no gũkagĩa na njamba ta ĩno na ĩrĩa nĩ ũhoro wa ma na itathiĩte mũno njamba ya itũra tarũgama ndona mũthuri ũyũ ciugo iria twarĩria twĩ haha atĩ no arũgame itũra rĩrĩ niĩ nĩ ndamwĩrĩra mĩtĩ 100 rĩa makondo na no ngacoka haha twĩna director wakwa twĩkĩre ũhoro ũrĩkũ njoke ndĩmũiyĩre thiri ĩnoragia harĩa yaikio nĩ ũhoro wa ma tũtirauga nĩ arenda gĩtĩ no no twende njamba ĩmwe yume itũra rĩrĩkũ agathiĩ kũu mbere akamũtetera ta imagine hinya ũrĩa menaguo matũmĩte itũra rĩa Mũrang'a rĩagĩre inyuĩ amba kamũtiga kũ rĩu rĩ harambĩ mangĩatuire gwĩka ya gũthomithia gũthoma rĩ mangĩathire gwĩkĩra Mũrang'a mũtikĩũhĩge githĩ ndiamũcanũra niĩ nani nyumĩte o kũrĩa Othaya nĩwanyita nani ngakiuga atĩ ndigũkiuga ũtonga nditwarĩte Othaya ĩ no nganyitana na andũ a Mũrang'a na Nairobi na Ruiru nĩgetha at least maica meke atĩa mathiĩ na mbere. Nĩ ndakena mũno nĩ kũheo kamweke gaka Na nĩ ngũigua mũno ngenete mũno atĩ ndona andũ marurĩte ũguo. Niĩ nderagwo kĩmende Ngũgĩ atĩ ũngĩũka kũu ũkũinũka ũhĩte nĩ mba. Ah, gũkũ gũti nĩ ũhoro wa ma. That's the slogan kana tiguo mũtungatĩri? No haha ndarora kina cibũ ti mũhĩu nĩ mba, mami witũ haha na nĩ mwerũ nda ti mũhĩu nĩ mba. Rĩrĩ nĩ itũra rĩega na nĩ itũra irathime tondũ mĩgũnda githĩ mũtigakĩona nĩ mĩega. Ithuĩ ũguo mwaigua twetwo, twĩtagwo Terrain Africa Properties Limited, twendagia mĩgũnda na tũkoragwo kũrĩa Ruiru. Ruiru nĩkuo head office cia Terrain Africa. Kũu nĩkuo tũtungataga andũ. Nayo mĩgũnda ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ, twendagia kũrĩa kũ kũrĩa kwĩna wave ya gũtũma mĩgũnda ĩ appreciate na ihenya. Ta rĩu rĩ, aya aciari othe me gũkũ rĩ, matiagĩte ciana ciao either irathũkũmĩra gũkũ Kenya kana nja ya bũrũri. We wakinya rĩ, mwaranĩria nake ũmũthĩ na thimũ rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, he kambuni njĩhokeku ĩ, kũrĩa Ngũgĩ marutithanagia wĩra nao ĩ, ũngĩigi ũngĩigithia, ndũgakenage ngũhe thiri, o hĩndĩ ĩrĩa ũraheo nĩ mwana, rũciũ agakũhe ngiri, Oke agakũhe ngiri, rĩu nĩ ikũmbĩ rĩrarutwo akĩnina stock. Ririkanaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩigithĩtie. Mũririkanage kũmũria atĩa? Nĩ wĩigithĩtie. Kerĩ, ndũgakenage hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ, mwana waku ũrĩa ũrathũkũma rĩ, o agĩũka tu gũkuonaga na ndarakwĩra atĩrĩrĩ, mami ndĩna gataitũ. Tondũ ngũgĩuga atĩrĩrĩ, haha nĩho ngekwo atĩa? Ĩ ũcio ũtarĩ nako. Twarĩ na mũtungatĩri ũngĩ ũtũtungataga agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ ngunĩko hĩndĩ ciothe. Na ũngĩkarora kinya andũ arĩa aingĩ mendagia mĩgũnda-rĩ, nĩ ta rĩtana makoragwo narĩo. Wendia wa mĩgũnda ũkoragwo ũhana politics, atĩ nĩ andũ few makoragwo menayo, magetwo na nĩgetha marutage wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Tũtirakĩenda kwĩgathĩrĩria mũno ta kambuni ya Terrain Africa ĩ, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩtĩtwo nĩ Ngai ĩhe andũ magai ma gũkũ thĩ. Na nĩkĩo director wakwa auga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twacaragia mũndũ tũngĩcokia guoko nake, Ngai atuonithirie Ngũgĩ, ithuĩ ona mũndũ tũtoĩ, tũtoĩ kĩ, agĩtũtwara o ũguo kinya tũgĩcemania nake. Rĩu githĩ tũtirĩ kĩmende? Ona ngwĩhoka ona aingĩ haha matiũkĩte kĩmende ya tuoka nao, no nĩ kũhetũkĩra Ngũgĩ nĩkĩo twĩ haha. Reke njohore matamu makwa ma mbarathi ĩrĩa ĩrenda rĩu gwĩka kũgetha ngano nĩguo mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmũtarĩrie kambuni ĩno ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ĩranina mwaka ũmwe na nĩrĩo mũraigua twĩna igongona inene kũrĩa Rainbow Hotel rĩa dinner ya ũmũthĩ. Tũheane taitũ, tũgoce Ngai, tũmwĩre nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe andũ ake magai ma gũkũ thĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Rĩu rĩ, kambuni ĩno ya Terrain Africa rĩ, thaa ici project ĩrĩa ĩnayo ĩrendia mũgũnda kũrĩa Matu. Ah, ah, Mathĩ nĩ ũĩ Matu? Ah, Matu rĩ, andũ aingĩ mahũthagĩra nĩ rĩtwa ikamba-inĩ. No Matu nĩyo ĩhakanĩte na Thĩka. Ĩ Thĩka ndĩkĩrĩ kaũntĩ ĩyo yanyu? Gũkũ nĩ Naikuru kana nĩ Kĩambu? Gũkũ nĩ Kĩambu. Koguo mwena wa kĩanda rĩ, mũhakanĩte na Matu. Nĩwanyita? Naguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ĩkahakana na Mũrang'a na Embu. Na tondũ Gĩkũyũ tũrĩ ogĩ rĩ, nĩtũiyanagĩra thiri rĩ, ngũmũiyĩra thiri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, wĩbu ya mĩgũnda harĩa ĩrĩ nĩ matu. Handũ ũngiuma thaa ici, ũthiĩ na ndagĩka 45, wĩke kaũndũ gaku na ũcoke gũkũ Kĩmende, kana ũcoke o harĩa hangĩ ũngĩenda gũthũkũmĩra. Matu rĩ, nĩyo next Kitengela. Tũiguaga Gĩtengera gũkĩendio mĩgũnda 100,000, 70,000, thaa ici kwaria ma, gũtirĩ mũgũnda Gĩtengera ũtakinyĩtie mirioni igĩrĩ. Na tondũ niĩ Ngai nĩahe kamweke ndĩmũiyĩre thiri rĩ, ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũigithia, na kũrĩa kũngĩ ũngĩigithia thaa ici, ona ti rũgongo rũrũ rwanyu, nĩ na gũkũ kĩanda, tondũ Matuu na Thĩka nĩ igũka inyitane. Na barabara ĩyo ya Thĩka Garissa Road thaa ici, andũ arĩa maroraga na magaikia maitho mbere, magathoma plans kana kĩndũ tũgwĩta plans cia thirikari, already thirikari nĩ ĩmĩhete mbia na nĩ ĩkũpanuka. Ũngĩka ũthuthuria waku kana wĩna thimũ kana kĩ, ũrore distance ya kuma Gĩtengera gũka Nairobi, mũndũ ũrĩa ũkuma Gĩtengera gũka Nairobi agũkorwo athiĩte kilomita 55 na akũhũthĩra ithaa rĩmwe na ndagĩka 20. Nake ũrĩa ũkuma Thĩka athiĩ Matuu akũhũthĩra ndagĩka 45 na agũkorwo athiĩte na akũhũthĩra ndagĩka 45 no agũkorwo akabĩte kilomita 61. Nĩ ha hakuhĩ? Ĩ ti Matuu? Koguo rĩ, ithuĩ tũhetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai wa kũmenya atĩrĩrĩ, twatwara customer aitũ Matuu rĩ, matikerira. Thutha wa mĩaka ĩrĩ, thutha wa mĩaka ĩtatũ, mĩgũnda ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmenderia 200,000, 300,000, nĩ makahota kũmĩendia mamirioni. Rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, O ũguo mũrona nĩguo mũgũnda ũcio ũhana, ĩno banner ti atĩ ya mũgũnda ũngĩ twendirie, nĩ ya mũgũnda ũrĩa twĩ naguo. Tũrawendia 270,000 wagũra kaci. Wagũra na installment rĩ, tũgakwenderia 320,000. Andũ aingĩ no marigwo installment nĩkĩ. Nĩyo twandĩkĩte harĩa na lugha ya Gĩthweri, kulipa pole pole. Waruta deposit ya ngiri 50, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kinya mĩeri ya gatandatũ. But we have a history thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagũra mũgũnda na mĩeri ĩtano gũthiĩ na igũrũ. Othe marĩkagia mbere tondũ na ithuĩ nĩ tũhotaga kũmekithia mathabu na kũmera ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Ngĩrĩkia, no ũkorwo mũgũnda ũyũ nĩ ũroria nĩ wona size nĩ ĩrĩkũ. Size ya nĩ ya 50 by 100. 50 by 100 ngũgĩ ngwĩhoka nĩ kuma harĩa he nyũmba ĩrĩa ĩrĩa gũcoka ũguo na gũkinya he nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩ mwena ũrĩa, ĩyo nĩyo size. Haha ũraihu ũkorwo nĩ 100 na harĩa nĩ 50. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ tũtinangĩtie tondũ nĩ flat, kũrĩa matu gũkoragwo kwĩ flat, tũkaũtinangia ũguo na tũkaũhe o mũndũ barabara yake, ploti igĩrĩ barabara. Koguo mũndũ ũrĩa wĩ mũico no ahũthĩre bara ĩyo, no ũyũ wĩ mbere ahũthĩre barabara yake ya mbere. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra mbeca ici sharp shift tũkũmwĩka atĩa? Nĩ tũkoragwo na club ĩyo ĩ hau igũrũ ĩtagwo Smart Investor Club. Ũcio nake rĩ nĩ mũigithia ũrĩa wĩigaga maitho kabere, akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndutaga wĩra wa mboga, niĩ ndutaga kĩbarũa gĩa kũhũra nguo, no nĩ hotete gũcokanĩrĩria mbeca ciakwa ngiri 20 harĩ mweri, nĩ hotaga kuona 5,000. Ũkaga ũkahingũra Smart Investors Club. Wahingũra na 10,000 rĩ, 10,000 icio nĩ ciaku. Ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ gũkũ empower, tũkuonie atĩrĩrĩ, ona wĩna tũbeca tũu tũnini rĩ, no ũhote kũgũra mũgũnda. Ũgokaga gwitũ ũgatwĩra atĩrĩ, mweri ũyũ ngũikia 10, no tondũ mweri ũrĩa ũngĩ ndĩna kĩama ngaheo rĩ, ngaikia ciĩtwe ciĩtwendi, naguo mweri ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ gũthũkĩte rĩ, njĩtĩkĩria tu njikie kĩ njikie 5,000. Wakinyia ngiri iria ũrona tũkiuga deposit ya ngiri 50 rĩ, tũgagwĩta Wanjikũ witũ wa nyina Ngũgĩ, ũka reke tũgĩe ka agreement nawe atĩ mbeca ciaku nĩ ciakinya ngiri 50, tũkuonie kĩwanja ũrĩhagĩre kĩ ithuĩ ngiri iria 50 ciaku rĩ, tũkambĩrĩria title, kũ process title, ĩkauma rĩtwa rĩandĩkĩtwo Wanjikũ wa Francis. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu mũndũ ũcio wamũtũmĩra title ĩyo, githĩ ndakũgĩa na kĩo? Nĩ ũkuona kũndũ kũrĩa arathiaga gũthũkũma ibuti akainũka thaa 7, nĩ arongerera mathaa. Koguo nĩ ishara ĩmwe ya gũtũma mũndũ agĩe na discipline ya saving na atuĩke hard working. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũgĩka. Na tondũ nĩ ndageria kũ explain ũhoro wa mũgũnda rĩ, njĩtĩkĩriai njarĩrie andũ arĩa rĩu tũtarĩ nao haha. Kũrĩ andũ angĩ maratwĩrorera me mabũrũri ma na nja, na no ithuĩ makoragwo mekĩte atĩa, matwĩhokete. Rĩu ithuĩ ta kambuni ya Terrain Africa nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na Ngũgĩ, ona ithuĩ kwĩnyitithania nake tũra celebrate o mwaka ũmwe, tondũ tũgĩka program itũ nĩ twamenyire atĩrĩrĩ, atĩ tũtikũingĩra tũtarĩ na mũndũ wa gũtuonagia kũrĩa tũngĩka atĩa, tũngĩteithanagia nao, tondũ ũtonga ũcio mũingĩ kana baida icio nyingĩ nĩcio itũmaga andũ macoke kwao mahurũka, ũtonga ũcio ũkamauma thutha. Rĩu ithuĩ nĩ tuohĩgire tũkĩgĩa na thirio, na noguo ngwenda andũ a itũra rĩrĩ kũmamenyithia, rĩrĩa wagĩa na ciringi, reke mũndũ ũcio ũngĩ eke atĩa, agĩe. Rĩrĩa wagĩa na gĩa kũrĩa, agwo nĩ toro ũkĩũria atĩrĩrĩ, mũrata ũcio ũngĩ jirani yakwa nĩ arĩire. No rĩrĩa tũkaingĩria wĩiru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, noguo Ngai nake agatũtinĩria irathimo citũ acicano, na matukũ maitũ meke atĩa, makundere. Ngai nĩ aigaga mũndũ matukũ maingĩ nĩgetha amũroragĩre matigari macio make. Ũguo nĩguo ngwenda kũmwĩra, na niĩ ndirona kĩndũ kĩngĩ Ngũgĩ ndigĩtie. Nĩ ndakena mũno nĩ kũhe kamweke gaka. O namba itũ nĩ ngũmahe namba itũ nĩgetha mũndũ angĩenda, kũrĩ mũndũ ũngĩũria mũndũ atĩrĩ, mami na ndũnoya namba ya andũ acio na ũranjĩra nĩ ega. Namba yakwa in person nĩ 0713 64 22 21. Ĩyo nĩ yakwa wahũrane nĩ nguoya, no nĩ ndĩ ya obici ĩrĩa rĩu ta rĩu ndĩraria na haha ndingĩhota kuoya, no mũndũ ũngĩ no oe, nĩ 0794 355 161. Mwaigithia na ithuĩ mũtikerira. Ngĩrĩkia rĩu, reke ndĩkie biũ, ndaririkana one point. Andũ arĩa maumĩte haha bũrũri ũyũ magathiĩ gũthũkũmĩra na kũrĩa bũrũri wa ũgeni, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ rĩrĩa mũndũ arathũkũmĩra bũrũri wa ũgeni nĩ ta thwariga ĩwe ĩ werũ-inĩ. Ũmũthĩ maga gũtũma kĩndũ, tiga kũmatetia, arabu rĩ ndĩmũiyĩre thiri nĩgetha mathereme rĩ, ũmwe angĩtonga witũ rĩ, githĩ ndarĩnyitagĩrĩra acio angĩ? No mũngĩambĩrĩria kũmaigĩrĩra mĩrigo thaa ici atĩ kana ka Wanjikũ nĩ kaingatirwo cukuru kang'ania, ndirauga gũteithia ti ũru, no rekei tũmahe pace meyake nĩgetha magĩcoka na thome rĩ, matigacoke o ũrĩa mathi. Mathire nao arĩa maramatikĩra advantage. Ndamũthaitha, ndamũthaitha, gũtirĩ ona mwana no agũtigĩre kĩrumi gĩa gũtũra akũrĩragia, tondũ angĩgĩthiĩ anine mĩaka 10 atarĩ oka rĩ, nĩ ũkona thayũ. Tigai gũtũma matikamisi mĩciĩ, rekei mũmatungatĩre kĩrĩa marĩmũtũmagĩra na mũkamaramatĩra, na andũ acio magĩcoka gũkũ nĩ makagarũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Korwo Ngũgĩ rĩrĩa athire Mũrang'a athire agĩtuĩka mwana mũitangi, ũmũthĩ nĩ angĩcokire ke tũtangĩkĩbiundi andũ angĩ ona acio mathiĩte mabũrũri ma Gulf, magathiĩ Canada, magathiĩ Australia, tũmabiundi macoke gũkũ gwitũ me strong. Mũndũ akwĩra ũmwethere kamũgũnda rĩ, wamwĩra kwa nyina wa Njikũ nĩ karendio rĩ, na karendio mirioni 2 rĩ, tiga kũmwĩra nĩ mirioni 2.5, ona thiĩ kũu no mbangĩini kanyihanyihie kĩ, tondũ ũmwe witũ ateithĩka, twateithĩka ithuothe. Thank you mũno, Ngũgĩ. Thank you. Muhure iruhi nake yugai arathimwo, mwathani amwĩke wega. Rĩu ndikwenda kũmũiga mũno. Nĩ ndĩ na anake arĩa tũrutaga wĩra nao, ciĩtagwo Kamau ya guoko ũguo. Mũhũrĩre iruhi, ena mĩaka 40 na ndarĩ arahikania. Korwo hena mũndũ ũrenda mũndũ, nĩ oĩ ũcio ndarĩ na mũndũ. Hena mwanake ũngĩ wĩtagwo Kaharie harĩa, oya guoko ũguo, nake ena mĩaka 45 na ndarĩ na mũndũ ũcio ũguo. Aonete mũtumia wĩna ciana 5, tũramwĩra aca, nĩ wateng'era mũno, thiĩ kahora. Mũhũrĩre iruhi oro nake nĩ ageretie mũno. Twĩna Jackie harĩa, oya ũguo, ũcio na mũtumia kana nĩ arorire? Ĩĩ, nĩ arorire, nĩ ekwenda ũngĩ. Haya, thank you. Mũhũrĩre iruhi Karanja, ndiũĩ harĩa athiĩ, arĩ o gũkũ, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũrĩ na ciana citũ iria tũkĩmentaga. Ndĩna mũrata wakwa mũno, a very close friend of mine, nake nĩ arĩ TV yake ĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Nĩ ngwenda ũke haha Mũhĩa, nĩgetha ũgeithie. Gũkũ nĩ gwitũ Mũhĩa, gũkũ mũciĩ gwitũ, wĩ nja gwitũ rĩu mũciĩ, ũke ũgeithie andũ aya, na andũ aya nĩ megũkena. Mũhũrĩre iruhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũrĩega mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, kũmemerekia memerekagia harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, na ngĩũka kwambĩrĩria kũmemerekia Ngũgĩ nĩ ũndũ ũmwe wa arĩa matũmire hihi ngorwo ngĩambĩrĩria TV yakwa, na nĩtũthiĩte wega, tũgacokeria Ngai ngatho. Kĩndũ kĩrĩa ngũmwĩra, Ngai amũmenyerere mahinda maya ma Kirithimathi, amũmenyerere tũkĩingĩra mwaka mwerũ, tũingĩre o wega, na mwaka mwerũ ũtuĩke wa irathimo gũkĩra nginya mwaka ũyũ. Thank you mũno, Ngũgĩ. Thank you. Ũcio ndaragia mũno, mũhũrĩre iruhi. Thank you. Etagwo Mũhĩa wa Maingĩ, na angĩkorwo we nĩ ũratwĩrorera, go to YouTube channel, subscribe thĩinĩ wa YouTube yake. Angĩkorwo ti mũtugo waku gwĩkĩra ngũbia igongona-inĩ ta rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kiugo kĩa mwathani, rĩu nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra kĩu. Tũmũhũre rũhĩ. 1 2 3, karibu, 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 karibu. Thengiũ mũno, bwana Ngũgĩ. Nĩ ngwenda tũhũrĩre Ngũgĩ wa Karanja rũhĩ o rĩngĩ wega. Thank you, thank you. Andũ a itũra rĩrĩ, mũrĩega? Mũtikĩngeithie ũguo wega, ũguo ũguo ũguo. Mwathani arogocwo, mwathani arogocwo. Thengiũ mũno, bwana chief witũ na aikari a itũra rĩrĩ, atongoria arĩa twĩ nao, nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Hunjagia na kanitha wa Priesthood rungu rwa Bishop JJ. Ithe mũtikĩmũiguaga rĩu no niĩ ndungataga mwena wa Rũirũ kũu, nĩkuo mwathani atũteithĩtie tũkorwo tũrathire mwaka ũyũ. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene mũno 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 kĩa Ngũgĩ, na nĩtwĩragwo nĩ tũhanaine. Ngũgĩ ekũmathĩ, twarĩ na mathĩ iyo mamwĩkũ, ndĩramuona ekũ ho wĩ kũrĩa nĩ ĩĩ nĩ akuonekete maitũ ta comoka na hau ũguo. Ningĩ twĩtĩe nawe oro rĩngĩ nĩ muone na nguo Ngũgĩ ndũrarĩ na itherũ, ena nguo njerũ gatambaya. Ĩ nawe Ngũgĩ, hũrĩrai mami witũ rĩ, oya andũ moko ũguo ta mũtongoria, tondũ oya moko merĩ ũguo maitũ, mũtikĩmwere na inyuĩ nĩ mwamenya ũyũ nĩwe ũtũciarĩire njamba. Thengiũ mũno, nĩ tũkwendete mũno mami. Mũhũre irũhĩ wega agĩthiĩ gũikara thĩ. Hĩndĩ arakoretwo atekũigua wega, na rĩu mwathani nĩ amũteithĩtie. Na athuri, Ngai aromũiguagĩra tha, tondũ inyuĩ mũtekũigua wega mwĩragwo mũhorere o gũkũ, Ngai nĩ akũmũteithia, no atumia makoywo makarorio taũni. Ingĩũria mũthuri wĩrĩga kuga ndaraigua wega agĩtwarwo kwa mũriũ ka kwa mwarĩ haha, toria ũcio mũriganĩire ko he mũthuri nĩ wĩrĩga kũrutwo gũkũ, na nĩkĩo cibũ wonaga athuri nĩ maragia na ng'ombe na ũkona ta mataraigua. Na we nĩkĩ hau ũrarĩa we hau? Ithe nduonaga athuri he kĩũndũ maranagĩria na ng'ombe? Rĩu Ngũgĩ nĩ ũgĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũkĩrora maitũ witũ, na akĩrĩ mũrata witũ arĩa tũmwendete. Niĩ bwana cibũ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũrarutĩka. Ngwenda kwaria tu ciugo nini na Saimo wa Terrain. Saimo wa Terrain nĩ nĩ akoragwo nĩ njiguaga nĩ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndĩraiguĩte ũkĩnjĩra anga nĩ ũrahe andũ discount na ndĩraigua wagweta tondũ nĩ kambuni ĩno nĩ ndĩmĩhoyagĩra. Bwana Cibũ ingĩgweta ũguo nĩgetha rĩrĩa yakĩgũrĩrwo ngaheo gĩcunjĩ. Ndaiguĩte wauga anga nĩ ũrahe andũ discount tondũ andũ aya maratuona online nĩ arata aku na nĩ arata aitũ na nĩ matwendete. Mwona kamera ĩno mũrona haha ĩkinyagĩra mamirioni andũ marĩ thĩ yothe to, to, to Afrika kana kũ thĩ yothe. Atĩ ũraugĩte atĩa? Thengiũ mũno mũtungatĩri. Mũndũ wothe ũtĩaga maguta na agatĩa kĩgongona nĩ kĩrĩmũtetagĩra, kana tiguo? Nĩ ũndũ wa mũtungatĩri, mũndũ wothe ũkũgũra mburoti Nyakaci thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa nĩ akuongererwo mburoti ĩmwe free. Na harĩ mburoti ĩyo ĩmwe free, ona mbeca cia taitũ ndakũruta kana kĩ kana kĩ, kambuni nĩ ĩkũrũgamĩrĩra. Nake ũrĩa ũkũ book thaa ici mũtungatĩri nĩ akũheo mbũri ĩyo ĩmwe. We nĩwe ũgũtwĩra kana akwenda ĩme kana akwenda ĩtwarwo kũ. No Ngũgĩ augire itigatwarwo children home. Augire nĩwe children. Nĩ tũkũheana na nĩ thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũtetera andũ aya. Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ, mũhũre irũhĩ wega. Rĩu nĩ njetereire nyone ũrĩa ũkũndora tondũ ahunjia rĩmwe nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtũmagwo mahoya. Bwana Cibũ, andũ aingĩ matũmaga ahunjia, pastor rũgama na niĩ, no mũgĩikara thĩ tũtimenyaga andũ aya. Ũcokaga kũigua mũndũ nĩ rũgama na niĩ, mũthuri wakwa nĩ aranyingatire na rĩu ndĩ gwitũ, pastor hoera, niĩ ngakĩanjia gũthiĩ kĩrĩma, ngakĩhoya, we mũgabangana, mahoya magacokio, ũgacoka. Mwaikara thĩ tũtikamenya, ngacoka gũkuona na haha wĩna ihu ũkanjĩra, ĩ, acokire. Ngakũragia acokire rĩ, na niĩ ndũraga o kĩrĩma, thaithaga Ngai. Thaithaga Ngai ngamwĩra mwathani ririkana nyina wa Cikũ, mwathani nĩ mahĩtani, nginya Ngai oragia araika atĩrĩ, kaĩ pastor ũyũ atarĩ sawa, andũ no ikeno nawe no mahoya. Ĩra ũcio ũngĩ tuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmwarĩria ũhoro wa gũcokia ngatho na mũndũ gwĩtwo etagwo Mũhĩa wa Maina kana Maina wa Mũhĩa, Mũhĩa wa Maingĩ. Ngai akũrathime. Anake aya nĩ marokĩra na njĩra njega mũno, mũhũre irũhĩ rwega. Na mũhĩa harĩa mũhĩtagĩria nĩ atĩ niĩ mũtinjĩkĩraga, mũtaimagwo njarie kaũndũ koru nĩko mwĩkĩraga. Ũmũthĩ wĩkĩre ndeto iria ngwaria haha. Koguo nĩ tũkenaga mũno nĩ Ngũgĩ. Inyuĩ nĩ mwendete Ngũgĩ? Na nĩ ngũkaga menye kana nĩ ũĩkaine itũra. Ndetua nĩ kũra ndakinya na haha. Ndoria kana nĩ makũĩ na ndona nginya ciana nĩ irakũmenya. Kauga Ngũgĩ nĩ aramenyeka. Githĩ ti wega kũgĩa na mũndũ mwega ũramenyeka? Ona Gĩkũyũ kĩaugire kũmenyeka ti gwĩka atĩa? Ti kũriga. Njĩrĩga gũthiĩ handũ nganyitwo nĩ borithi nĩ ndamwĩraga. Ndika mũborithi ũcio nĩ kuona onire. Rĩrĩa ndonire nĩ anjia kũngia. Na rĩu to niĩ ndĩ mũhunjia ndingĩheana kĩndũ. Rĩu niĩ ngĩmwĩra rĩu haha rĩ nĩ kũhĩtia ndahĩtia na watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie ũndekere ũreke thiĩ. Ngĩona nĩ anjia kũngia. Ngĩruta thimũ ngĩhũrĩra Ngũgĩ ndendaga kũmwĩra mũnene tũrathiĩ Kameme thaa cigana. Rĩu rĩrĩa mũndũ ũcio onire mũthigari ũcio onire nĩ ndaruta thimũ nona Ngũgĩ. Ngwĩciria nĩ onire Ngũgĩ akĩnjĩra we pastor wewe enda enda tu wewe ubarikiwe. Rĩu mwĩna mũndũ wa bata itũra rĩrĩ na ũndũ ũrĩa mũngĩka wega ta makai no kũmũhoera. Ta maka ũkĩhoera ciana nĩ kũrĩ andũ me makoro. Ũgakiuga Ngai wonire ũririkane kwa Ngũgĩ na ona Ngũgĩ ũcio ndarĩ ũndũ arĩ andeithia baba. Aca, kenerera kĩrathimo kĩa ũyũ nake nawe gĩaku no gĩgakenererwo. Rĩu tondũ ndingĩkinyĩra o mũndũ rĩ, ndũkĩngeithie ũcio mũriganĩtie high five mwĩre icio nĩ cia Pastor Ndegwa Bull. Mwĩre icio nĩ cia Pastor Ndegwa Bull cia mũke. Na wona mũndũ ũtarakũgeithia no andũ arĩa makona kĩũndũ. Nĩ he andũ makoragwo marĩ arakaru ũguo kĩũndũ ta kĩa ngoma. Ĩ mũndũ mũrakaru nĩ mũtũrĩre. Ũrakarĩtio nĩ maũndũ mothe ũguo. Mageithia mũndũ mwĩre na wĩ muoyo ngeithia wega. Ta makona akorwo ndũrĩ thigũkũ wĩ mũrathime na kĩheo kĩa muoyo. Kũrĩ andũ mena mabeca maingĩ no amwe me njera angĩ me thibitarĩ. Ta makama tũrĩ arathime ugai ameni. Na tiga nĩ ithuĩ tũtoĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩrathimo. Njĩraga andũ no korwo wĩ mũtongu no ndũrĩ mũrathime. Na kwĩ mũndũ ũngĩ ma ti mũtongu no nĩ mũrathime. Ta makanyuĩ no mũkorwo mũtirĩ na makari na manyũmba manene no Ngai nĩ amũrathimĩte. Ndarora aciari aitũ arĩa maiyũire gũkũ itũra rĩrĩ mũrĩ arathime. Gwĩ kũndũ tũthiaga gũtarĩ aciari. Gwĩ kũndũ na ningĩ ona gũkũ mũkarathimwo kĩmende ĩno mũtirĩ itherũ. Na gũkũ bara ndĩrakorwo handũ twana o nĩ tarĩ tuo cash crop o gaburoti twana ikũmi. Gũkũ cibũ ona ndiona ta kwĩna mathĩna mangĩ andũ aya matirĩ na ithako. O handũ gakurubu ga twana nginya tũrĩa ndakora na hanga mũgwanja hamwe. Ĩra ũcio ũngĩ ithuĩ tũrĩ arathime. Ĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩhaga mamirioni magathiĩ nginya mũrĩmo mũndũ agetha mwana? Na kwĩ mũtumia wĩ haha ũtũraga arumanaga, niĩ tiga nĩ ngoma ĩyo yathũkĩirie mũtũrĩre. Ĩkĩarithia ingĩarĩ mũndũ mũnene, let me tell you, no ũgũre makari na manyũmba, no kĩrathimo kĩu Ngai akũhete kĩa mwana gĩtingĩigananio na indo icio ciothe. Twĩrĩga gũthiĩ handũ mathiko, bwana cibũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ mathiko handũ ũkaigua gũkĩandĩkwo na ararĩ na ngari ithano, na ararĩ na nyũmba igĩrĩ, na ona athiĩ Naikuru, athiĩ gwa train nĩ agũrire mburoti ithano. Gũtitaragwo ũguo, gũtaragwo na nĩ aretagwo mami na agetwo cũcũ na ciĩko ciake njega. Githĩ tiguo? Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũcokia ngatho. Ngũgĩ nĩ athomagĩra Bible, mũtikamuone ũguo. Ngũgĩ nĩ athomagĩra Bible na nĩ athiĩte wega, nĩ athiĩte wega na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Nĩ reke ngwĩre, arata arĩa ũceraga nao nginya arĩa akũrũ, ũkahoyagĩra mũrata waku akorwo nĩ mũhonoku, tondũ angĩkagwa ahota gũgagũtwara kũndũ gũtarĩ kwega. Rĩu niĩ Ngũgĩ ona ndimũragia twathiĩ kũ, anjĩraga Friday nĩ tũgathiĩ, ngamwĩra niĩ no gwĩka atĩa? Rĩu ndĩmũhoyaga ndakaume wega-inĩ wa Ngai, tondũ angĩndoria kũndũ kũngĩ ingĩmenyaga ti kwega ndĩ kĩ ndĩ kũu thĩinĩ. No Ngai nĩ mwega, tondũ maitũ witũ na aciari na baba witũ ũrĩa wahurũkire nĩ andũ a bata mũno, matũrereire ciana cia magegania. Ithe itiguo? Koguo Ngũgĩ ndĩrenda ũthiĩ na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike, Athesalonike ithano wa mbere, Athesalonike wa mbere, mũndũ wa witũ wa microphone anga ndarĩ na ĩngĩ, ithano kwambia mũhari wa 18. Tũgũthoma o mũhari ũmwe nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwaria bata wa gũkoragwo na ngoro ya gũcokia ngatho. Tarekei ndĩmwĩre Ngũgĩ akĩrehagĩrwo nĩ wakinya ho ĩ na ũhiũhe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bwana Shifu, ti atĩ andũ atĩ kwĩna thĩna ũcio mũnene ũrecirio, nĩ andũ manyitirwo nĩ roho wa gũ complain. Ta makainde kei ndĩmwĩre, twĩna andũ bũrũri ũyũ nona nginya mũraruma president na arĩa maratũtongoria. Ti atĩ nĩ kũũru, mũtithiĩ mũndũ wanathiĩ Uganda kana wanathiĩ Somalia mũmenye gwĩ kũndũ kwĩna thĩna. Nĩ ngoro twagĩire cia kũnegenaga, andũ a kũnegena, na ndiũĩ kana nĩ gũciarwo twagĩciarĩtwo nĩ aciari manegenaga na kũu tene, tondũ ndũrĩ wona nginya andũ angĩ. Nĩkĩo wona nginya kana gaku gebunjo, tondũ wĩ mũtumia mũnegeni. Nginya mũkĩgĩa na mũthuri kana no anegenaga, ũkona kĩana nĩ kuonga kĩronga no kĩrakũrũma nyondo gĩkĩrĩra, ũrutha mwana ikobi, tondũ nginya mwana ũcio nĩ wamũgwatirie roho wa kwaga gũkena. Nginya ũmũnete nyondo onge no areka atĩa na ikaraga ngũrũa nĩ roho wa bunjo waku we nĩ we ũkorwo na nawe akũmoka ikobi, tondũ wĩ roho waku nĩ wa gwĩka atĩa. Nginya rĩrĩa wakuire kana kau wambire gũteta ũkĩnegenaga, ikarĩ njoka ya mũthemba ũrĩkũ ĩno ĩ mwĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ nguĩte? Yani ũkĩanjia nginya kũnegena, ũtũraga ũnegenaga. Na atumia angĩ, tondũ nĩ hau ndĩ ndamenya mokagĩra mũndũ akua ihu, he tũndũ mwĩtagia. Ta rĩu wakwa he hĩndĩ okĩrie thaa thita handũ twaikara kĩnja, aigua kũnungĩra maguta ma nduthi. Rĩu ngĩanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu cibũ nduthi thamo andũ aya rĩmwe nao nĩ matũrĩagĩra njaro na inyuĩ. Ha, imagine Saimo wa atĩrĩini, mũtumia akwĩrĩte niĩ ndaigua kũhutia guoya wa mũrũthi nĩgetha ndehorere. Ũkũruta kũ mũrũthi? Hĩ, utatoa wapi mundu ucio? Iundu ciĩho amwe nĩ sawa, no angĩ nĩ makĩragĩrĩria. Ta tũthomere Ngũgĩ nĩgetha niĩ heane kiugo kĩa Ngai, nĩgetha na Ngũgĩ nĩ wauga nĩ tũrĩũka semina kũrĩ ndeto ngwaria haha, nĩcio ingĩ tũkarĩkia twaria. Ta tũthomere Athesalonike wa mbere ithano mũhari wa 18. Haya. Haya, haya. Ĩĩ. Ah. Nĩ ũrĩa technician aku Ngũgĩ anga nĩ makoretwo matarĩ serious na wĩra. Kawaikarire kũraihu. Haya, thomera neno. Haya, 18 kuga atĩrĩ, na mũcokagĩrie mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe, ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Ona ndũgakĩrie hau, tũthomere rĩngĩ Ngũgĩ. No mere nĩ verse ĩrĩkũ. Andũ aku ũmũthĩ mũcara ndirona makĩona. Haya, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike 15 mũhari wa 18, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ta iguai na ĩra ũcio ũngĩ, cokagia ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ehe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ehe. Ta iguai, Ngai ndarĩ maũndũ manene arenda kuma kũrĩ ithuĩ, no gũcokagia ngatho hingo kĩ. Rĩrĩa rĩrĩa mwana waku agũtũmĩire kĩndũ ũgacokia ngatho, rĩrĩa atagũtũmĩire ũgacokia ngatho, tondũ ũguo twerwo nĩ Saimo wa Tĩrĩinĩ kũrĩ aciari manegenaga. Na ndĩmwĩre, niĩ ndeciragia ndathiĩ Nairobi atĩ gwĩ kũndũ kwenjagwo mbia. Niĩ nĩ ndeciragia gwitũ nĩ Nyĩrĩ na my brother nĩ okaga, na nĩkĩ ndĩmwĩre, muona megoka kũmũtuica na nguo njerũ nĩ hĩndĩ maragũrire, rĩmwe mũno aikaraga na ngũrũ taũni. Rĩu rĩu niĩ ndeciragia ndonaga my brother o thutha wa mĩeri 6 Saimo oka na mũbuto mwerũ na kĩratũ kĩerũ. Na niĩ ndĩmwĩre, ũkanegene, ũkeherie kanegene, gatige gatige kahaĩ kau na wĩkĩre kabase. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, niĩ kuma gwitũ gĩcagi Ngũgĩ, Ngai arogocwo we warĩ na kĩoneki. Niĩ tondũ my mother akuire ndĩ na mĩaka 7 6, niĩ nderetwo nĩ my father e wiki. Na rĩmwe athuri nĩ ndĩrathiĩ ngiugaga no wega tũthiĩ na ithuĩ tũkĩgĩaga mũtwe kidogo, tondũ rĩmwe athuri mwatigĩrwo ciana nĩ mũtũnyariraga mũno. Ĩ mũthuri rĩmwe atigĩirwo ciana, nĩũĩ rĩmwe mũtumia, mũthuri angĩkua mũtumia atigĩrwo ciana nĩ muonaga mũtumia ũcio nĩ agiĩkaga, no ciana icio igatuĩka andũ anene. Na akorwo wĩ single mother, reke ngwĩre, inyuĩ ona Ngai thikũ ici ararathima ciana cianyu nginya gũkĩra cia andũ arĩa mena aciari erĩ. Arĩa me single mother haha, we wĩna mũnyaka, tondũ na wa rĩu rĩmwe athuri matigĩrwo ciana nĩ ũkoraga nĩ maikara starehe, ciana cianyarirĩka. Bwana Yesu asifiwe. Koguo niĩ ndiarĩ na kĩoneki kĩnene kĩa mũtũrĩre. Ũi ka microphone kau nĩ gatige kũnegena, kana akorwo nĩ kau kangĩ mũkahorie. Thikĩrĩria, niĩ kĩrĩa gĩatũmire ngathiĩ Nairobi rĩ, rekei ndĩmũhe ga story. Niĩ ndiathire Nairobi nĩ tondũ nĩ ndendete, nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩa ũndũ kĩa mũtũrĩre. Niĩ ndionetio bata wa gũkorwo na kĩoneki. Nĩ nĩ gũikara na kũu itũra-inĩ wĩragwo we kĩhĩ gĩkĩ, baba wanyu tũtiĩ atũraga kũ? Na kũingatithio. Na harĩa ndĩrarĩ ira ndĩrakania atumia ona gũkũ no ngũmakania, mũtige nĩ kũnyitwo nĩ roho wa cabaci, tondũ he roho mũru ũnyitaga atumia wa cabaci. Ũkĩruga cabaci, ũngĩona andũ mokĩte, woyaga moko igũrũ ũkoria Ngai wona ũnjĩke ũũ ndehere ageni. O mũthenya wa cabaci wona Ngai ũnjĩke ũũ, Ngai ũnyarire, ũkahoya Ngai riũa nĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre harĩ thũ ciakwa. Ngai hũndũra mahũndũre. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ tori ũcio mũriganĩtie we nĩ ũheanaga cabaci, ta makaingĩ mahaha makĩheana cabaci maciĩ ruo. Niĩ ma ndimenyaga nĩkĩ, ndika nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũringaringa cabaci icio gĩtũmaga ũkona ndũrenda nginya ageni, ũkona ma ndũrenda gũcererwo. Nĩ muona hĩndĩ ya cabaci mũndũ nĩ ahoyaga Ngai ageni matigoke, ũikare ona ciana ciaku, maroho ũcio ũthire. Season ĩno watũmĩrwo kamũtu mogayane na mwana ũrahĩtũka hau. Ithuĩ ma nginya waiguaga kwa nimba ũkĩnunga cabaci, ũkehĩtũkithia hau, bwana cibũ nĩ mũrandũmanĩire, ũkerwo o hau mũrango-inĩ gũtirĩ mũndũ ũragũtũmanĩire, coka kwanyu. Ũgetwo mũthenya wa gĩtheri. Rĩu roho ũcio wa cabaci mamũtigetĩkĩre itũra rĩrĩ ũmũnyite. Waruga cabaci ona ike igĩrĩ Sunday ũgĩthiĩ kanitha, wacemania na kahĩĩ na hau, ũrore wone nyina ndangĩgateithia, makahe cabaci igĩrĩ kana ũkahe ĩmwe, gathiĩ gakĩrĩaga. Ugai ameni. Rĩu niĩ ndiarĩ na kĩoneki kĩa mũtũrĩre. Niĩ ndokĩte Nairobi nĩgetha ngainũka na kĩratũ gĩa sport na mũbuto wa njini. Ta imagine, no nake Ngai ndahana mũndũ, arĩ na mĩbango ĩngĩ. Ugai ameni. Ngai arĩ na maũndũ mangĩ abangagĩra. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire Nairobi, kũrĩa ndathire ndoĩ Nairobi gũtikoragwo ndoro, gũkoragwo kwĩ kwa ihiga. Niĩ ndeciragia gũkoragwo gwĩ gũkoroge na andũ matũraga marĩaga mahũnĩte. Rekei ndĩmwĩre, ndathire handũ ghetto hetagwo South B, na ndathiĩ tondũ kwarĩ Saturday, Ngũgĩ ndirĩ ndakũhe ndeto ici, na ũkĩririkanaga andũ arĩa hinyĩrĩrĩku, ũkaririkanaga ona ndĩ wa ndigwa, ndirĩ mami, ti ũheage andũ arĩa angĩ ũkandiga. Rĩu niĩ harĩa ndathire, although nake ndĩmwĩraga ũguo akanjĩra ona niĩ ndirĩ baba. Rĩu harĩa ndathire, kũu ndathire gũikara, ndathiĩ Saturday, ngĩnina Sunday, na ndoka Nairobi ma ndĩ mũhonoku, njihũrĩtio na roho wa Ngai. Ma ndĩ rũcinĩ ngĩciria thiĩ na kũu Gĩkomba na kũrĩa my brother mathiaga. Hwaĩ-inĩ ngĩcoka ngĩkora kageto karĩa tũikaraga nĩ kahĩire kaiganaine haha ũguo. Ndatigirwo na nguo iria ndarĩ nacio mwĩrĩ. Rĩu ngĩmenya nĩ kwanyita, nĩ kwanyitana. No ndĩmwĩre nake Ngai ndahana mũndũ. Na njĩraga mũndũ gũciarĩrwo handũ horu, kwanjia maica ũru, gũtingĩgiria Ngai agagũtwara kũrĩa endaga gũgũtwara. Ugai ameni njega. Ona gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩgũtua nũgũ. Gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩgũtua kĩ? Ona gũciarĩrwo bamĩrĩ thĩna, ona kũrera ciana ciaku na thĩna, gũtingĩtũma itũre na thĩna. Ugai ameni. Na ndũkanaigue ũru kwang'ania nĩ kũragũrirwo ngari. Kwa Kwang'ania nĩ kũrekirwo. Weririkanaga gũturia iru ũkera Ngai nĩ njũĩ o ũguo ũrathimĩte mũciĩ ũrĩa nĩ kĩonereria ona wakwa no ũrathime. Tondũ ona kĩrĩa kĩgiragia Ngai arathime andũ aingĩ nĩ ngoro ya wĩiru. Nĩ ngoro ya wĩiru. Mũndũ akaigua mwana wa ng'ania nĩ arathimirwo, we no kũmũthũkĩria rĩtwa. Ona nyonaga tarĩ ndawa mendagia. Andũ acio nĩ ta mĩkora. Ona nĩ matuĩkire a devil Oscar, ona mũtiũĩ nĩ devil worshiper. Nĩ atuĩkire wa devil Oscar. Ĩyo nĩ devil Oscar, hau hatirĩ mũndũ. Andũ gĩaga na ngoro ya gũkenerera Ngai. Na twauga ũndũ wa mbere, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe Ngũgĩ wa Karanja, kĩrĩa tũkuona ũmũthĩ, tũgĩage na ngoro ya gũcokia ngatho. Ugai emeni. Kĩrĩa kĩnini wona, ũgĩe na ngoro ya gũcokia ngatho. Mwathani arohe ũgoci. Nĩ mwĩ nĩkĩ gĩtũmĩte atumia na athuri aingĩ mahĩtanie gũkũ? Tondũ atumia nĩ matigire gũcokagĩria athuri ao ngatho. Mamarora, nĩ ndĩrarũgamirie athuri handũ hangĩ. Mamarora ũiguaga mũthuri ũrio, we wĩ mũthuri namba cigana? Na atumia no nguo maragũrĩrwo cia thigũkũ, nawe no kũhiũria magũrũ gũkũ na thurarĩ. Mũthuri ũcio akarigwo rĩu ndarumĩrwo kĩ? Tarekei ndĩmwĩre, haha harĩ athuri arume. Mũthenya wa Wednesday, Ngũgĩ ngĩthiĩ Kameme, boi wa rũcinĩ. Ndĩrakuirwo nĩ mũndũ wa nduthi. Ndĩramwĩra brother, aranjĩra, hey, economy ni mbaya. Ndĩramwĩra brother, usikue mtu wa kuteta, kuwa mtu wa kushukuru. Ndũrĩ hauko hospitali, ciana ciaku itirĩ thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ ũrekwo chemotherapy, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ session cia thibitarĩ, wacha kulalamika. Aranjĩra ta sio mimi, mimi kwangu tũhĩtanĩtie na mũtumia na ciana. Na Saimo mũthuri ũcio aranjĩrire ciana ciake irarũgamire na haha woe. Ciana ciake Ngũgĩ irarũgamire. Mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ arauga, niĩ baba ũrĩa ndambũrĩte, no Ngai wa matu-inĩ nowe baba witũ wa tene na tene. Ndĩrenda ũnjũrie atĩrĩrĩ, Bwana Sifu, mũthuri ũcio ngoro yake araigua atĩa? Mwana wake amwĩra, na ndũgecire mwana ũcio amwĩra tondũ nĩwe wĩbangĩire. Atumia rĩmwe nĩ inyuĩ mũtũhĩtithanagia na mũgatũmenithia he ciana citũ. Nĩ megũcoka nĩ mwerĩrwo maitũ auga nĩ pole basi. Rĩmwe nĩ inyuĩ mũhĩtithanagia ciana na a baba wao. Kauga thoguo no ngĩmuona. No wĩcirie nĩ harĩ ũndũ amũteithagia, tiga nĩ niĩ gũkũ mũtingĩathomire. Tiga nĩ niĩ mũtingĩathomire, niĩ. Rĩmwe hithagĩrĩra gathuri kau. Tigai kwa harĩ wandũ aranjĩra we wanyonire ũtukũ gũkanĩka biũ. Aca, ona ũngĩaga ũndũ mwega wa mũthuri ũcio, nĩ atũmire ũgĩe twana tũu. Atĩ njokere hau, reke njugĩre na handũ haha, ndona haha ta maraigua kĩhunjo kĩu. Ndauga atĩrĩrĩ, ona ũngĩaga ũndũ mwega wa mũthuri ũcio, nĩ atũmire ũgĩe twana tũu. Aciari mũndekere nĩ kwaria ũũ, na ti kũnyitwo wanyitirwo kĩa hinya, nĩ ũngĩrira. Aca. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe wĩyendeire. Ũhoro ũcio mũriganĩtie, nĩ ũngĩrira. Tiga mũndũ wanyitirwo agĩtwarwo kĩa hinya, aya angĩ othe mũcoke gũtiga gũtũthumbũra tondũ nĩwe wetwarire. Na mũtige gũtũkua ũguo tũtatũ, na no ũratwĩra ti mwega, ũkagĩa kamwe, niĩ nĩ ngũmũtiga kangĩ, nĩ ngũmũtiga ka-, we, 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 we. Tigai gũthakaga na ithuĩ Ngũgĩ, aca. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ona gĩa na gĩtũmi gĩa kwĩra mũthuri ũcio, ona ũngĩaga maũndũ manene, nĩ wandũmire ngie twana. Haha maranjĩra ndĩrogeria. Ona ũngĩa, rekei ndĩmwĩre, kĩrĩa kĩngĩtũma ciana icio irathimwo na ituĩke ciana cia bata nĩ kũheithia ithe gĩtĩo mbere ya ciana icio. Amaitũ aya mũrona haha no ũrĩa matangĩhota gũtwĩra, aya maũndũ marĩa maneyonera na marĩ mwana tũtiamenyaga ababa aitũ nĩ oru. Matia, ta rĩu tũraragia na mami wa Ngũgĩ handũ tondũ mami wa Ngũgĩ mũhũre irũhĩ rwega, nĩ mũtumia mwega mũno. Na nĩ mũĩ hau nĩho Ngũgĩ arutire ma story. Githĩ mũtiũĩ nĩ aheanaga ũhoro? Na nĩ aratũheire kĩrĩra kĩega mũno. Aratwĩra hĩndĩ yao ũrĩa kwahanaga. Amaitũ aya ona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Tũraragia atwĩra atĩ niĩ thimũ ndacoka kũmĩona thutha-inĩ. Thaa ici atumia me haha ateng'eranagia na thimũ ya mũrũme gũkĩra ateng'eranagia na Ngai. Korwo ũguo ũteng'eragĩra thimũ ĩyo nĩguo ũteng'eragĩra Ngai, mũngĩrĩ kũraihu mũno we. Ngĩkua mbali sana. Tondũ ũtaimaga tu agĩthiĩ babu ũguthũkĩire thimũ. Message na ti ũrore rũni. Ti ũrore rũni. Na wanjia kũmũria Wanjirũ nũ? Ũyũ ndona njokire nĩ ũ? Ũgakora mũthuri ũrarĩ mwega. Korwo nĩ wagĩa na ngoro ya kũmũkenerera na ya gũcokia ngatho ta maka mũthuri ũcio no mũthiĩ kũraihu. Ugai emeni. Wareherwo kĩu wareherwo akorwo nĩ tũmatumbo, tiga kũria matumbo nĩ nyama. Nĩkĩ gĩkĩ watũrehera? No kĩndũ oka na tũkeki, ĩra ciana ciamũkĩre tũkeki tũu na ngatho. Tondũ arũme aya mũrona rĩmwe marathiĩ na gũkũ, mũndũ agatinda akĩũrũra na ndainũke ona kĩ. Kĩu kĩnini oka nakĩo magĩkenererei. Kenerera mũthuri ũcio, mũkenerere. Amwe marandora makoria ũcio ma ndamũrora ũrĩa anyuire Ngai. Ta wĩyũrie athiaga kũu nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ mamũkeneragĩrĩra. We ũmwĩtaga we, ũkĩmwĩraga ndarĩ hakiri, na gwĩ kũndũ na hau karabu-inĩ etagwo nĩ gatumia gatarĩ magego, mbĩmbĩ nĩ ũroka. Mbĩ. We ũmwĩtaga ithe wa gĩthogonje, no ya andũ etwo mbĩ. Ũkaigua akwĩra nĩ ngũthiaga mburoti, ti mburoti, nĩ kũrĩa arendwo. Atĩrĩrĩ, Bwana Cibũ, nĩ ũrĩ waigua andũ makiuga atĩ na nĩguo mũthuri ũcio e mũtumia mũthaka, nĩkĩ marorania na ũrĩa? Nĩ ũrĩ waigua andũ makiuga ũguo? Mũndũ akaĩrwo ena mũtumia kĩ? Na nĩkĩ arorania na kamũndũ kahana thinwa, gatumia kahana thinwa mburoti? Tondũ mũndũ athiaga harĩa ngoro yake ĩrĩa ĩrakenererwo. Harĩa nĩ ũcio ũrahoria, nĩ njũĩ nĩ mwanjia gũthũkia tondũ nĩ ndĩraria ma, no no ngwaria. Mũndũ athiaga harĩa ngoro yake ĩrakenererwo. Ona Ngai witũ atwĩraga ũguo, maandĩko mauga, cokagiai ngatho hingo kĩ? Ndamwĩra rekei ndĩmwĩre, atumia nĩthiaga o kũndũ ngĩkaga research. Ona haha no ngwĩka research. Athuri mandutĩre thimũ, anjiai kũruta. Tuone message ya mũico ya mũtumia waku ũrerĩtwo atĩa. Gũtirĩ macani. Tambiai kũruta athuri thimũ tũrore haha. Gũtirĩ cukari. Uko wapi? Bwana Sibu tiga no, no hanini wĩ mũtongoria nĩ ingĩakwĩra tũrore. Reke nyone. Atumia ta rutai thimũ twambie kũrora tuone mũrerĩte athuri atĩa. Ta ruta yaku tuone. Nĩ ũrĩ mũndũ? Reke tuone ũramwandĩkĩire atĩa. Rĩa mũico wamũtũmĩire message ũkĩmwĩra atĩa? Wamũhũrĩire ũkĩmwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ atumia, ona rĩmwe nĩ ũĩ mũndũ ũcio kana njera, ona mũtiambaga kũria mũndũ watinda atĩa. Ũiguaga atĩrĩ, haro, ithe wa Mwangi gũtirĩ cukari, gũtirĩ kĩbiriti, mwana nĩ araharwo na ng'ombe ndĩroneka. Kaĩ onawe ũhana atĩa? He mũndũ itekũgweta tũrarĩ nake handũ watũmĩirwo list, ngĩmwĩra ndũkiuge ndũgĩtio ndũkiuge ona shelf ciĩtio tondũ ĩyo nĩ nduka ng'ima. Ĩ tondũ atiri cia atumia ambai mũhũragĩre mũthuri, ona rĩngĩ nĩ aringirwo nĩ nduthi agwa bara. No message no gacoka mũria ninakukall hauchukui, ndĩrakũhũrĩra na ndũroya, kaĩ wĩ kwa hiki? Magithĩ tiguo gũkorwo kũhana? Mũthuri ũcio ngoro yake ĩgathiĩ ĩgĩthũkaga, ĩgathiĩ ĩkĩkũraihagĩrĩria. Na rekei ndĩmwĩre, aya mburoti tondũ amwe marĩ o gũkũ, mũtigecirie atĩ me kũraihu. Acio mendagia kũrĩa me gũkũ, mamenyire ũrĩa tũthuri twendaga, getagwo mbĩmbĩ na switi. Ũkaigua nako nĩ kara, kwanza maretwo nginya mbĩ. Ũkaigua tondũ gathuri gaku gatiũĩ gwĩtana mbĩ, karamwĩta mbĩa. Ĩ mbĩa. Wanjĩra. Tondũ ona gatiramenya. Ona ndaramenya tondũ we mwenyewe ndũrĩ kiugo kĩega. December ĩno wĩrĩte mũthuri ũcio. Ndũrĩ ciugo cia bata ũmwĩrĩte atĩ ithe wa Mwangi onakorwo ma tũtirĩ tũrakinya harĩa tũthiaga ta makama nĩ ũgeretie. Ithe tiguo? Ndamwĩra ũguo tondũ ndĩ mũndũrũme na ndĩ mũthuri, nĩ hikanĩtie na nĩ ngĩrĩtie mĩaka 40, cibũ ndirĩ kanini ũguo andũ mareciria. Na bicobu wakwa anjĩra ũngĩkona mũndũ akĩria mĩaka 40 na ndarĩ aragũrũka, mũndũ ũcio no arie na andũ mamũthikĩrĩrie. Mũndũrũme agĩkĩria mĩaka 40 na ndarĩ aragũrũka, ma no arũgame na andũ meke atĩa? Na ndararĩire arũme kũu ndĩrarĩ, arũme makuĩte mogwati, mathiũrũkĩirio nĩ mathĩna. Mũndũ anjia mathĩna bara, athiĩte ũguo, no acemanie na mĩkora. Nĩ hinya mũno aici kũhũra atumia ngeta. Kaingĩ atumia nĩ ibeti iguthagwo. Mũndũrũme wamba ũkaringwo ngeta. Indo igathiĩ. Mũthuri ũcio waku ũrona ang'etheirwo ũguo nĩ thũ na gũkũ bara. Athiĩ ũguo harĩa araingĩra, oĩ atĩ nĩho akuona gĩkeno tondũ nĩ mũrakaranĩirie harĩa mburoti, harĩa mamwetereire. Mamwetereire hau ũguo. Oĩ nĩwe ekuona kĩrĩa, agekĩrwo kanyamũ getagwo kamũcere, agakoma, agaborwo. Nawe wĩ nyũmba kĩrĩa gĩatigara, akorwo nĩ oka na kĩndũ, nawe ũkamũbora. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, egũcoka arore na kũ mũthuri ũyũ? Rĩu atumia arĩa mwĩ gũkũ, kĩndũ kĩa mbere, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ kĩ? Tondũ kũrĩ atumia magĩkwĩra haha matũrĩte mũndũ atarĩ agĩa mũthuri, atarĩ amenya gũikara nyũmba ĩmwe na mũndũ ũraruruma kũhana atĩa. Rekei ndĩmwĩre, nyũmba ĩtarĩ mũthuri kana kĩmwana ĩthakagwo nayo nĩ andũ ũrĩa marenda. No ona ĩna mũthuri ũcio waku ũguo ahana, andũ nĩ mamĩheaga gĩtĩo. Nĩguo kana tiguo? Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri ũcio waku atũre mĩaka mĩingĩ na atũre na ngoro njega ya gũcokia ngatho na ũkagĩa agaikara hau agagũthikĩrĩria nĩwe kwanjia kũmũkenagĩrĩra. Akorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ, akorwo wĩna mũndũ mũrĩa, akorwo wĩna mũndũ mũkenagĩrĩre. Thigũkũ ĩno kenerera mũndũ ũcio. Ta rekei ndĩmwĩre bwana cibũ, tondũ ũmũthĩ ndigũikara mũno. Andũ aingĩ ona ti indo nyingĩ marabatara. December ĩno ona ti mĩtu ya ngano mũrabatara, ona ti ma, ti nguo njerũ mũrabatara cia Christmas. O, mũrabatara o kĩndũ kĩnini tu, mwĩtane mũikare thĩ ta family, mwĩrane nĩ ndakuohera my dear, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie, ndauga nĩ sorry. Atumia angĩ macore yanyu ĩkoragwo haraihu ma, gwĩkĩra mũthuri gĩtoero ti sorry. Kũmũria kana nĩ agwĩthamba ti sorry. Kũmũria nguongerere cai ti sorry. Sorry nĩ kwĩra mũndũ my dear, nĩ njũĩ nĩ ndĩrakũhĩtĩirie, I am sorry. Mũtumia arauga yakwa ndĩngiuma. A very simple word, I am sorry, no ĩtũme mũciĩ wanyu ũtũre na thayũ. Kiugo tu kĩnini kwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ndĩrakwarĩirie ũru. Nake mũthuri ũcio akwĩra atĩrĩ, nĩma ona niĩ wanjarĩria ũũ nĩ ndekire atĩa? Tondũ andũ mambanagia na mbara ciambagia maũndũ ma wanangũgĩ. Ũiguaga atĩrĩrĩ, rĩu wĩ mũthuri namba cigana we? Akauga nake angũria wĩ mũtumia namba cigana? Mũtumia akauga kwanza niĩ ũrĩa nguonaga rĩ, niĩ ndionaga nginya ta ũrĩ hakiri. Mũtumia nake akauga mũndũ ũtarĩ hakiri ahikagia mũndũ ũtarĩ hakiri. Koguo ithuerĩ tũtirĩ kĩ? Na tondũ arũme matiũĩ kwaranĩria rĩ, ikobi ka hutia rĩngĩ mangai hutia maya ngai ninga rĩngĩ rĩngĩ ka njũraga ũndie komeno athuri ũngĩkerwo nĩ mũtumia waku ngũtha rĩngĩ rĩ tiga kũmũgũtha gũtirĩ ũndũ wa gwĩka ndũĩ athuri marakara endaga gwĩpurubu kamu kamu kamũringa ũguo agakwĩra ngai hutia rĩngĩ ũmenye ũmenye ndĩ mũtumia akorwo wĩ mũndũrũme ũkahũrwo rĩngĩ "Ĩĩ, njũraga rĩu njũraga na nowe ũcogothire mũndũ ũrĩkũ na kauma o kaũndũ kanini I am sorry I am sorry nĩ ndona mahĩtia mau makwa niĩ tũmĩaka tũu tũnini hikanĩtie tondũ haha ndĩrona harĩ aciari akwa aingĩ niĩ tũu hikanĩtie kĩrĩa gĩtũmĩte njikare na thayũ na mũtumia wakwa nĩ kũrĩ aingĩ marĩ mora no ndarĩ ora no he hĩndĩ atigĩtie hanini ngĩmũthaitha ndarĩ ora no he hĩndĩ atigĩtie ngĩmũthaitha na niĩ ndirĩ ndora tondũ haha harĩ atumia thaa ici mahoya mao ti we acoke kwa mũthuri nĩ mũthuri acoke tondũ nĩ ekire atĩa Na atumia arĩa me haha ũgĩkona mũthuri abanga nguo na ndabangaga gĩthaithe nĩ kũra kĩrora kĩarĩrie ũgĩkona ndabangaga ũkore abangĩte nguo wega na kĩ- na kĩ- na kĩbox ũguo mwarĩrie nĩ gwĩka areka atĩa na rĩu maroraga mũndũ akĩrĩ ciana igĩrĩ kana ithatũ akona ũyũ agĩkabangana na mĩrigo niĩ no gapepa ba nĩ mwĩthiri nĩ ĩrĩkũ ta makathiri no kũ appreciate na kana o o gũcokanĩria ngatho tu nĩ tũmaũndũ tũrĩa kĩ tũnini ona ti marĩa manene tũnini andũ magacokanĩria ngatho na akorwo wĩ mũndũrũme gũkũ na nĩ wahũrire mũtumia nĩ ũramũhũrire mwaka ũyũ kana last year please December ĩno ona ũtanamũgũrĩra gĩkuo thiĩ ũmwĩre my dear nĩ ndauga nĩ so kũgũrĩra mũndũ nguo rĩ kũu ti kũrĩkia na ũmenye atumia maigaga ndeto biũ Eh, mũrĩ aigi niĩ ona record ingĩenda ta rĩu ndĩrathiĩte gwethera mwana ũmwe wakwa birth certificate Thĩka niĩ ndiũĩ date iria maciarirwo nĩ njũĩ mĩeri tondũ athuri tũtigaga maũndũ kĩ mũtumia wakwa oĩ nginya mũthenya ũrĩa twamũtwarire kahũa rĩa mbere na inyuĩ atumia tigai kũigaga nginya marĩa moru atĩ nginya woe waumio haha watwarwo kĩmende haha mburoti ũkĩgũrĩrwo ka, kanuthu ka nyama ũrauga ho gũkũ nĩkuo ũrehaga hiki Eh, gũkũ nĩkuo ũrehaga hiki rĩu gũkũ Mm? Andũ a- we wambe ũrĩa ĩra ũcio mũriganĩtie watwarwo amba ũrĩe ũragie ciũria kĩ ũhũnĩte ndũkoragie mbere Ĩ gũkũ nĩkuo marehaga rĩu nginya atumia angĩ watwarwo handũ na nĩ gũtwarwo nĩ mũthuri Ĩĩ, atwarĩtwo kwa ngũkũ rĩu ũiguaga manjia kũria atĩ ngũkũ na nĩ ona atumia angĩ please mwĩyendagei ta makama na nĩ ngũmwĩra watwarwo kwa ngũkũ woria atĩ atĩ ngũkũ ĩyo nuthu nĩ mbeca cigana ũkerwo nĩ 600 ngũkũ nuthu 600 na wa John arendia njogoo 400 nĩ tume werĩa ngũkũ tiga ũrimũ we ici nĩ mbeca ciĩna mũtu tũngĩrĩa na ciana maica to ciana ciana icio ciũĩ na maica mao ĩra ũcio mũriganithie ciana ciaku ciĩna maica mao kwanza makirie mĩaka 18 nginya thirikari ya Kenya civwe haha ũheagwo gĩbandĩ kuma mũthenya ũcio you have an identification card nĩ watuĩka mũndũ rĩerire andũ kũrĩa ndĩrarĩira a maitũ aya haha mũregaga nginya kũrĩa na kũnyua atĩ nĩ atĩ nĩ mũrũguo ũrahoera na mwarĩguo e Nairobi na mũrũguo ũcio ũrahoera mena mwarĩguo maraina kũndũ nyondo icio ithambio na ihakwo maguta tũthiĩ tũgakene maica makĩringanaga cundu tũthiĩ nawe nawe wĩ kĩrĩma no wĩkũma India tũthiĩ na inyuĩ gũkũ mũtirarĩ atĩ nĩ mwana ũrahoera we mũndũ wĩna mĩaka 35 atĩ nĩwe ũragirio ũrĩe na me handũ magĩka atĩa magĩciĩthambia ikĩhakagwo maguta nawe ũhunyũkĩire gũkũ kĩmende nginya ũkĩhĩtũka ũgĩthiĩ na ũgĩcoka andũ matirakũmenya kenera maica maya Ngai akũhete no ũcokerie Ngai ngatho ũkauga niĩ ndarutire wakwa ndathiĩ Sunday ndamũhoera kũu kũngĩ nake bange ona atumia arĩa mwĩna athuri marutaga mawĩra taũni tiga gũtindaga ũgĩ ũtũraga thikũ 21 kĩrĩma nginya mũthuri ũcio agĩcoka ũhana ũũ ũhana o hĩndĩ nginya mũthuri akarigwo kamũtumia arwarire na mũmenye ithuĩ athuri tũroraga na maitho nginya pasa aroraga mai mũndũ athakare icio ciĩ kũu cithakarĩte na wotũraga kĩrĩma ũhoyagĩra mũthuri na weekend ore we wĩ kĩrĩma wathiĩ kĩrĩma na gũkũ mũthiaga ngurunga nake mũthuri e Nairobi bypass taine gaka taine karĩ no macerehe nawe gũkũ no maho na nginya nĩ ũratũmĩirwo mbia cia thigũkũ atĩ thĩna waku nĩ tondũ ndokĩte ndũkũrĩa ĩra ũcio mũriganĩtie werĩa na nginya nĩ mũratũmĩirwo mbia cia thigũkũ na mũtirarĩa Te niĩ ndirendaga mbeca ndirendaga ũke we tiga ũrimũ ũrendaga mbia werĩa ndirendaga o ũke aca aigua nĩ agoka nĩ ageka atĩa ĩrĩ atĩa na inyuĩ ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ atĩa nawe we tariu a maitũ arĩa haha mena mbeca cia ũtukũ mũru ma matingĩtarĩka tariganie tarora maitũ nĩ mũriganĩtie na maitũ mũriĩ wĩna cia ũtukũ mũru ũciohereire ha ndangĩrĩa na mũthuri ena mĩaka 20 kuma akua ũcio nĩguo warĩ ũtukũ mũru mumunya irio indo iria wĩnacio we gũtirĩ ũtukũ mũru ũngĩ ũroka nĩ wokire ĩra ũcio mũriganĩtie gũtirĩ ũtukũ ũngĩ mũru ũroka nĩ wokire o rĩrĩa kwarĩ na thĩna ũtukũ mũru nĩ wekire atĩa rĩu nginya ndũngĩrĩa thigũkũ atĩ tondũ ici ndĩratũmĩirwo ndĩcikie harĩa njigagia cia ũtukũ mũru ma wĩna mĩaka 80 haha maitũ wĩna mĩaka 60 nĩ ũtukũ ũrĩkũ mũru ũngĩ wetereire ndũngĩgũra nĩ ciakĩ na arĩa ũngĩ ũgatigĩra gũkũ ndakwĩra arĩa magagũkora tondũ mũthenya ũmwe no tũkauma gũkũ thĩ ithuothe arĩa magagũkora anake arĩa makohora gacuka kau igathiĩ kũnyuo ikombe na wĩ mũhonoku tondũ wĩ igũrũ nĩ wĩonaga ũkauga Ngai he ndagĩka ithano ta gĩtonga na Lazaro njoke ngore anake arĩa Ngai ndĩmacikacike ũkerwo nĩ ndakũhete kanya ka mĩaka 70 nĩ ũngĩarĩte mbia ciaku ũkĩrega tondũ nĩ waiga acio ũtukũ kĩ ĩra ũcio mũriganĩtie gũtirĩ ũtukũ ũngĩ mũru ũroka ũtukũ mũru wokire o mũthenya ũrĩa gathuri kau gakũhũrire na mũkĩhĩtania na mũgĩcoka mũkĩendana gũtirĩ ũngĩ mũru ũroka ti ũcitage ũciohereire hau ti rĩu mwarĩ wakwa ndĩrona ta mekũhĩtania na mũriũ ĩ ciana cirehwo na gũkũ na ndikwenda makangora moko matheri we atakĩrĩ we Ngai ona korwo ndũrĩ gũkũ thĩ niĩ ithe mami ndakuire ndĩna mĩaka 7 na githĩ ndiasurvivire na mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ thĩna gũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga ĩra ũcio mũrĩthi gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ thĩna gũtirĩ mũndũ akuaga nĩ kũrwara kana nĩ kũhũrwo nĩ mĩkora kana nĩ accident kana nĩ kwĩita githĩ tiguo cibũ twekaga kĩrathi tũkaigua Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakua nĩ thĩna. Mathĩna moka Ngai agũteithagia ũguo no geka atĩa? No gatobora. Na maitũ tondũ nĩ waingĩ gũkũ ndirariganĩrwo kũndũ ndathiĩ ngamwĩra ũũ. Akorwo ndota yaku nĩ akũreheire ciana kana cani yaku nĩ mahĩtania na mũthuri ũkererwo ciana nĩ warerire your daughter watũmĩrwo 2000 tiga kũhũthĩra nao ciothe tinia matano umĩra harĩa kĩmende look right look left look right again enter into a butchery ĩtia kanyama coke wetie gĩconda kĩrĩa kĩnene ũcoke ũhorie thimũ warĩa warĩkia rĩ rĩu hingũrĩra ũmorie mũkugaga atĩa nĩ handũ nyuma ĩ once in a while ũgecokeria nga githĩ itiguo nĩguo aciari aitũ kĩrĩa mona mũgecokagĩria kĩ ihinda maũndũ-inĩ mothe wĩrute gũcokagia kĩ ona mwanake ũcio waku ũnyuaga ĩra Ngai kũrĩ marĩ nao matanyuaga no rĩngĩ amwe matirĩ muoyo angĩ me njera ũyũ wakwa Ngai ona hana ũguo no ngũmũhoera na arĩa mena mbeca moka nĩ atige kũingatwo nĩ erwo aikare hau arĩe na anyue githĩ tiguo nĩ atige gũtũmwo na gũkũ bara tondũ nĩo matũmagwo nginya niĩ ndĩ na brother ngũrũ kũngĩra atĩ nginya nĩ ndĩramũtũma athiĩ nduka ngandehere kĩ nĩ atige gũtũmwo nĩ onio no wa gĩtĩo mũthenya ũmwe Ngai nĩ akamũririkana mũtuge emeni na inyuĩ aciari ciana iria Ngai akũhete cigananie kĩ wĩtanie na ũcio tondũ na inyuĩ mũrĩ inyuĩ mũtirĩ itherũ ũngĩona nĩ akũgira nĩ first born wetagwo nyina wa Kĩmani wone third born nĩ Ngũgĩ nĩwe ũrathiĩ wega uga ĩ nĩ niĩ nyina wa Ngũgĩ ĩhĩ uga nĩ niĩ nyina wa Kĩmani na nyina wa ũ ona ũcio ũngĩ akaiguaga ona niĩ nĩ ndĩ mami na nĩ ndĩ kĩ nĩ ndĩ baba igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩrute gũcokagia kĩ kĩrĩa Ngũgĩ atũreheire ũmũthĩ ona gĩ kĩnini tiga kuga atũtindia hau nĩ ũndũ wa mũtu ũmwe wa ngima gwĩ kũndũ twathire tukĩigua andũ moria yani tũgwĩtĩirwo mũtu wa ngima ũcio waugire ũguo nderire njeci ya Ngũgĩ ũkai ĩrai mũtu ũrĩa ĩrai ndangĩtwarĩria ũru na na thaa ici kũheo nginya nĩ mũndũ ciringi 50 nĩ ũndũ mũnini githĩ ti ũndũ wa gũcokerio Ngai ngatho kũreherwo andũ taya itũra rĩanyu marathimĩtwo rĩ kũreherwo andũ taya magoka rĩ kamũrecia nĩ ũndũ wa kawaida wa mũndũ ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda githĩ mũndũ ũcio na angĩũka ona tũcokanĩrie ũguo tũhoe na twĩtĩkie Ngai githĩ to ũndũ wa kũgocera Ngai ngatho na gũcokeria Ngai ngatho Ngai witũ aromũrathima ĩra ũcio mũriganĩtie cokagia ngatho hingo ciothe ndũgatuĩke wa kũnegena githĩ tiguo cokeria Ngai ngatho nĩ aciari aku ona akorwo matirĩ na mbeca cokeria Ngai ngatho nĩ akũheire aciari na me muoyo kũrĩ andũ tũtamenyire mami ĩtanagwo atĩa tũrambirie kwĩruta tũrĩ agima ĩnĩ tũraiguithania o ũguo Ngai akũigĩte ũmũthĩ cokagia ngatho tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai athuri arĩa me gũkũ tũ appreciate atumia aitũ tiga kũria mũtumia ũhana kĩondo atĩa ũkaririkana ahana kĩondo nĩwe ũmũtuĩte kĩondo nĩwe ũmũhanĩtie kĩ tondũ wagĩrĩire kũmũrora wega ona akĩathakare atumia hau nĩ mũngĩrauga amen njega mbeca co cia kũgũra mburoti gwatĩrĩini igayanio imwe igũre mburoti icio ingĩ ithondeke mũtumia na twana ona akĩekĩrwo gacuĩrĩ kega itanatwarwo cukuru ciothe ona akĩagũrĩrwo gakuo agĩthiĩ kanitha athakare ta atumia arĩa angĩ hau atumia nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ rwega to cia kũgũra mĩgũ to gũtũra wĩyohete mũthiori nĩ cia onake ũcio nĩ akene ũ appreciate ũcio ũngĩ Ngai witũ aromũrathima rĩu nĩ ndamũtwarithia wega mũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega harĩa andũ makoragwo hana tũkwenda kũmacokeria ngatho kamera ĩno mũrona na o handũ ndathiĩ nĩ njugaga andũ moe moko marathimithia andũ aya andũ aya nĩo manyitanagĩra na Ngũgĩ marĩ mabũrũri ma America, UK, Germany, Australia, France, Sweden, Switzerland, all over the world, Europe yothe andũ a maana mũno airĩtu aitũ na anake mathire kũrĩa Gulf na kamũcara karĩa maheagwo na ge kanini Ngũgĩ ũkona mũndũ nĩ aragũtũmĩra 500 kana 1000 ndĩrenda muoe moko na igũrũ muge marorathimwo kamera ĩyo twĩthiũrũrũke woete moko maku merĩ igũrũ ugai mũrorathimwo Ngai arotũma mũthereme oyai moko na igũrũ wega ugai mũtikanone ũru mũtũre muonete wega wa Ngai na Ngai amũhe favor mwĩ mabũrũri macio oyai moko wega ũguo kwanza muona kamera ĩyo nĩgetha ciana icio citũ aciari acio aitũ our brothers and sisters makamenya nĩ tũmahoyagĩra mwathani aromambararia mwathani aromeka wega maumagara makona wega wa Ngai arĩa marenda maratathi Ngai atũme magĩe arĩa marenda citizenship Ngai amahe arĩa maracenjia mabũrũri Ngai amacenjerie Ithuĩ wĩra witũ no kũmũrathimithia na kuga mũrorathimwo. Aciari aya moya moko na igũrũ mũgatherema. Rĩrĩa mwa support Ngũgĩ ya ya channel ya Ngũgĩ, mũkamenyaga mũrĩ arathime. Twĩ gũkũ kwa Ngũgĩ mũciĩ, twauga Ngai aromũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Mwathani, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe, ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Mwathani, tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Tũtikanariganĩrwo thabarĩ ĩrĩa ũtwanĩte na ithuĩ. Ngũgĩ nĩ aruta wũira maũndũ marĩa anagerere gũkũ kwao mũciĩ, ona marĩa anerirĩria, na rĩu Ngai ageka ũndũ wa bata mũno, agacoka na kwao mũciĩ gũka kuga nĩ wega, gũka gũcokeria ngatho, ona kwĩra andũ a itũra rĩrĩ ti itherũ Ngai witũ nĩ arutaga wĩra. Arĩa mena ciana ciao matoĩ ikaumĩrĩra kũ, matarĩ na connection ya thirikari, matarĩ na connection ya county government, matarĩ connection cia mũrĩmo, mamenye harĩ connection ya bata mũno ĩtagwo connection ya Ngai witũ. Na tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yake, ona ciana ciaya no cikũhingũkĩrwo nĩ mĩrango. Twatangatha kume Ngũgĩ aingĩ, twatangatha kume our brother aingĩ ta ũyũ wũkire Mwathani, twatangatha kume andũ a bata itũra rĩrĩ Mwathani. Na rĩu ngĩrĩkia ndahoya itũra ihoya rĩmwe Ngai. Ngũgĩ nĩ auga atĩ itũra rĩrĩ rĩao rĩtirĩ rĩauma mũtongoria, na rĩu ta ndungata yaku nangithĩtie magũrũ makwa haha, ndatangatha 2027 onao makagĩa na mũndũ wao marĩtĩaga nake, ũrĩa ũrĩtũmaga ciana ciao ciigue nĩ tũrĩ ng'ania witũ ũkoragwo hana. Ũmarathimĩre ũmwe wao. Wambarĩririe Daudi arĩ rũru-inĩ Ngai, na ũkĩmũtua mũthamaki. Githĩ to ũgĩke ũguo na itũra rĩrĩ? Ũmarathime, rathima atongoria itũra rĩrĩ, cibũ witũ na atongoria ake, na Mwathani ũrotũma kũgĩa na thayũ na gĩkeno. Nake Ngũgĩ Mwathani hamwe na maitũ witũ na bamĩrĩ yao, ũthiĩ na mbere na kũmatheremia, ona kambuni iria inyitanagĩra hamwe nake ũmatheremie. Wega waku ũrogĩthiĩ na mbere na kuonekana rĩu nginya tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. O ta ũguo ndamwĩra, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ndungataga kũrĩa itũra rĩa Ruiru. Ũmũthĩ ndikwendaga tũikare he maingĩ tũrĩaria, nĩ twendaga kũgayania ũguo ngurubu. Ngũgĩ arĩa mahikĩte mĩaka 15 gũikũrũka, kũu nĩkuo thĩna ũkirĩire. Aya maitũ ona ndeto icio maraigua matwarĩre ciana ciao, tondũ aya gũtirĩ ũndũ matarĩ mona. Na gĩthũngũ metagwo wanarũnũ wanarũci tori ũcio mũriganie kana nĩ nĩ kuga atĩ ũguo nĩguo metagwo na gĩthũngũ. Aya metagwo wanarũci tori ũcio mũriganĩte nĩ ũĩ wanarũci na wanarũnũ. Akorwo ndoĩ nĩ ũhoro wake. Aya akũrũ ũrona haha ũguo nĩguo mekaga atĩa, metagwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ũndũ wa arĩa me online, ndungataga itũra rĩa Ruiru. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page ciothe, Ndegwa Bull Kenya, thĩinĩ wa TikTok Ndegwa Bull, Facebook, YouTube, no ũnyone. Namba yakwa ya thimũ, arĩa mendaga gũtũrathima, ta rĩu nĩ gwaka tũraka na nĩ tũrambĩrĩirie program itũ ya gwaka, ũngĩenda kũnjarĩria ũnjĩre, pastor, nĩ ngũgũra thimiti 10 wanandathima, 0721 151 743. O rĩngĩ 0721 151 743. Namba ĩyo ũngĩnyandĩkĩra WhatsApp nĩ ũkũnyona. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Rĩu ngĩikara thĩ Ngũgĩ, he mũndũ ũgũkĩte aigue no ende kũhonoka mũthenya wa mũthĩ, ũigue niĩ nĩ nyendaga kũhonoka no ndirĩ ndona mũhunjia ũngĩhoera. Ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, kĩheo kĩrĩa kĩnene ingĩamũkĩra nĩ Jesu Kristo. Angĩkorwo no wĩhana no wende kũhonoka, oya guoko tũtige twa kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũgetigĩre andũ aya, nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ oĩ ũrĩa etanagio na Ngai wake. Angĩkorwo wĩhana no wende kũhonoka, nyoni ũguo na guoko, ungependa kuokoka, unionyeshe hivyo, mimi nikuombee, sababu mimi ni mchungaji, kazi yangu ni kuombea watu wanaokoka. Ngwĩtĩkia inyuothe mũkĩrĩ ahonoku, na arĩa matarĩ ahonoku, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwenda Ngai na rĩa gũtwarana nake. Ngai ndakĩmũrathime. God bless you so much. Thank you. Abarikiwe kiwe kiwe. Thank you mũtungatĩri, Ngai akũrathime. Wake ndĩrathiĩ ngĩhoyaga kũrekerwo nĩ njũĩ, mathaa nĩ mathire mũno na nĩ mũikarire riũa-inĩ ihinda inene, tiguo? Na ti kuga atĩ tũtirarĩ na mbeca cingĩhota gwĩkĩra hema, nĩ tũngĩrekire ũguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkageria mũgaikara thĩ wega na twĩkĩrĩte hema, mũtigakorwo mũgĩteceka. Hau nĩ hega. Number 2, ageni akwa arĩa maima moke, amwe nĩ menjĩra na kĩũguo, tũtikũmeterera, tũkũrĩkia nĩ marĩũka hĩndĩ ĩngĩ, ithe tiguo andũ aitũ? Koguo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũtungatĩri, ũhoro ũcio nĩ mwega. Jack, ndĩrendaga package kamwe. Jack, tafadhali, nĩgetha tũmuone nĩkĩ tũmũreheire. Jack, tafadhali, nĩgetha mũnene ũke haha wambie gũthondeka list, one ũguo. Weche haha ngari-inĩ ĩno nĩgetha tũbange wega. Nĩ ũguo. Nĩ tũmũreheire, twerĩte mũnene atwandĩkĩre andũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũkiuma haha ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũtekuma aririkanĩtwo nĩ Ngai. Na we ũkwaga wĩterere Ngai. Kana atĩa andũ aitũ? Tondũ tũkĩrĩ oro haha. Na ihenya tu tafadhali chap chap because of the interest of time. Na ihenya tu tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Karanja hiũha. I know you can do better than that. Kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩhana ũguo. Gaka nĩ ga package ke haha. Na kandĩkĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ĩra ũcio ũngĩ Merry Christmas and a Happy New Year. Mwĩre wega. Ũcoke ũrĩkĩrĩrie ũmwĩre Jesus loves you. Mwĩre Jesu nĩ akwendete. Ĩno nĩyo package ĩyo mũnene ũguo rĩiga tũkiuga adapt one family for Christmas rĩu nĩ ĩno. Twĩkaga atĩa? Tũthuraga andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Mũndũ ũrĩa ũtangĩona mũndũ ũkũmũgũrĩra thigũkũ na mũndũ ũrĩa ũtangĩona hihi kũndũ angĩrĩa thĩinĩ wa thigũkũ. Ka package gaka arĩa tũkũhe nĩ arĩa tũrandĩkĩte marĩtwa mao. Hau nĩ twaiguithania? Angĩkorwo nĩ ũrandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ ũkũheo ga package gaka. Ga package gaka kena mũtu wa ngano, kena mũtu wa ngima, kena maguta ma kũruga mũtu ũcio, hena mũcere, hena cukari na hena thabuni. Gaka ũguo karũgamĩte ũguo nĩ 1000 gaka kanyitĩte ũguo. Ona nĩ ũrĩ wathiĩ mũcemanio wa siasa ũkaheo 1000? Rĩu koguo nĩ ngwenda kũmwĩhoya ũrĩa ũkuona aiganĩre, ũrĩa ũtekuona na nĩndaigĩte o toguo ndoiga nĩgetha ndũke ndũre ndĩ mwĩhokeku mũno kũrĩ Ngai. Andũ arĩa mandĩkĩtwo haha na nĩkĩo ndathingĩkagia mbara ĩno na ti mbara. Twandĩkĩte tũgeretie kwandĩka mũno na mũnene na andũ aitũ a family tũtiandĩkĩte nĩgetha tũkorwo tũrĩ ehokeku na tũkorwo tũkĩmenya njĩra ĩrĩa tũkũhota gwĩka. Nĩ ngũ request andũ arĩa othe marũgamĩte mwena ũrĩa rĩu moke mwena ũyũ. Haha ũguo rĩu twehere haha ũguo ne tũke mwena ũyũ wa rũgongo. Nĩ kwĩbanga. Tafadhali ithuĩ andũ acio othe me mwena ũcio tũke mwena ũyũ. Mũndũ wothe nginya wĩ barabara-inĩ hau ũguo oke mwena ũyũ wa tũke mwena ũyũ wa rũgongo. Bai mũtige kũrehe msirete kwanza. Nĩ ũguo. Tafadhali, tafadhali mũndũ wothe wĩ gũtigakorwo mũndũ wĩ kĩanda wa rũgiri rũrũ. Ndakũgeithia we mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV, njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ mwaka-inĩ wa 2023. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ support project iria ciothe tũkoragwo tũgĩka na njĩra ya gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ njokagia ngatho, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ twakinya hindo ya gũkorwo tũkĩrwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, harĩa tũrenaga Merry Christmas and a Happy New Year. Na nĩguo tũkoragwo twĩna mũtatata Ngũgĩ wa Karanja MC TV wĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga atĩ we na andũ aku na arata aku no mũnyitane nĩgetha mũkorwo mũkĩkorwo mũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa matarĩ na hinya na njĩra ngũrani, na njĩra ya gũkorwo ũkĩmahe thigũkũ, na njĩra ya gũthura bamĩrĩ ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩmahe thigũkũ. Na rĩu mwaka ũyũ wa 2023 nĩ twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ. Ta rĩu ũmũthĩ tũra pack package ya gũkorwo tũkĩhe andũ ĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ĩno nĩ package ĩrĩa tũkoragwo tũkĩheana. Haha hena mũtu wa ngano, hena cukari, hena mũtu wa ngima, hena maguta ma kũruga mũtu ũcio, hena mũcere na indo iria ciothe cibataranagia. Na package ĩno yothe tũgakorwo tũkĩandĩkĩra mũndũ. Ngũgĩ wa Karanja MC TV wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tũgacoka tũkamera Jesus loves you. Package ĩno ĩtũkostaga 1000. Koguo tũkĩhe mũndũ package ĩno tũramũhe ciringi 1000. Nakĩo tũrakwĩra no choose ku adopt one family this year na njĩra ya gũkorwo ũkĩtũhe ũteithio waku nĩgetha tũkorwo tũkĩmatwarĩra ũteithio ũyũ na njĩra njega nĩgetha tũmahutie na njĩra nyingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtweria kũhĩtũkĩra 0794308645. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ indo tũra package ici ciothe nĩgetha tũkorwo tũgĩciheana, na no tũgũthiĩ na mbere na kũheana ingĩ kũringana na tũgũthiĩ tũkĩamũkĩra kumana kũrĩ we. Njoe mweke ũyũ thiĩ na mbere na gũkwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year.